Agiukira ri ni ukumuikia ngiri imwe na ndugakirie tondu we niwe wake matha icio. Okay. Geithia andu atatu nyina wa we andu magwitaga nyina wao. Asiro. Nyina wa Ciro geithia andu eri. Ita my brother Korea Githura yetagwo John Kamau. Geithia sister na haha rukoso noneki. Ageithia athe akiko wa Kanugu. Niwe ate bare yao. Ya kigo wa Kanugu othe. Bare yothe ya kigo wa Kanugu. Kwoguo bare ya kigo wa Kanugu ni kumenya ni mundu gwitwo nyina wa Ciro ari ituramiro. Ni wega muno ni ngugeithia bare yo nani ya kigo wa Kanugu. Wauga meku me wa Nugu. Mari oguko mo ituramiro. Mari ituramiro. Asante sana. Athime muno. Atiriri. Wandaru aroria kuu gwetirwo guo niki. Ko ituramiro. Gua ni miro ya thondekagirwo kuo ya kwenja ya kurima. Tondu wandaru akunjiraga ni airitu magi maragirio kuo riu itakiu kana riu nona ena mawoni mangi. Ni miro ya kurima ya thondekagirwo kuo. Ni miro ya kurima ya thondekagirwo kuo. Ni wega muno. Ona bare yo ya Kanugu ni ya geithika. Okay. Asante sana. Mwalimu we. Ni tutaraiguithania nake wega no ni harire rugano rungi ringi tungiaitukimenya. No ri kwaga kuiguithania nake na kuga uguo wauga ndaoria ri. Akiriwe wanjuria atiriri. Ni. Mwalimu nie ne njui ituramiro ni miro ya turagirwo ku. Nie no ni gatundu. Ni ndoria. Ni uri woria. Ngiuria niki gituma kundu ku gwitwo uguo ngikirwo ni handu haturagirwo miro. Na miro ri. Yes. Umenye ni yahuthagirwo ta macembe kuri mahindi yo. Riu ni undu ucio ri niho yaturagirwo. Haria ituramiro. Yes. Riu no akiona. Riu nie ni ndeka historical. Nie ni itago. Ni disclaimer ndekira. Yes. Ya kuga ati ni nie nguritie kiuria kiu wauga. Riu urauga tiwe. Tondu. Ni wega hau ndigo kiongerera. Tukwamba guikiria hanini thutha immediately tunyitanie na Wandaru nigetha tukorwo tukimurika ndeto riu egie perfectionist. Ni mundu wendaga ugaciru ukinyaniru ndendaga nginya kuonaga kanya. Murega kirwo ndarega kihetwo dotiga guthiururuka ugetha buroti. PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 18 kuria Malindi na thogora mubashirire wa shiringi 249 cash kana urihe 50,000 deposit balance urihe kahora gutari na interest. Buroti cito cia kilomita 1 kuma Ramine hakuhi na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo ti kogene goko ginya thamaki ni mukumenya na maretwa araniria na PIMC Global Consult oro reu tukauga maridi agairwo ri toro kongoria thimu nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Wahota gukorwo nduri na mahinda ma guthie nduka ruika shopping online na Naivas no kenerere free delivery no rareherwo na gatagate ka ndagika 90 tu kana ucerere nduka ya Naivas ire hakuhi nawe ta iria irutaga wira mathaa 24. Naivas ni kwetu, usafi, chaguo, thamani kwa kila Mkenya. Kwamukira rwimbo Ngai wa kiriko rwa Charity wa rwino thimu-ini yaku ta skiza tune hura *860 280 hash. Ngai wa kiriko kiriko Ngai wa kiriko kiriko kukuyoka nawe oige yotarila hopo ugatira. Kwamukira rwimbo Ngai wa kiriko rwa Charity wa rwino thimu-ini yaku ta skiza tune hura *860 280 hash. Good morning, ni wega nyambe nguhe riu ndeto njega ciegie migunda
na migunda ikuria mwena wa Marindi ha niho ukorwo ukigura kiega kundu ati onogoro ni uthumburagwo ni heho ukuru-ini no ukorwo ugiikara wega handu hena urugari ni haria mwena wa Marindi ni hakuhi na haria uigua hagitwo Dubai Dogo ni haria Maburui no ngikorwo nduri wathi Maburui by the way ni wega ugatonya hau ukorwo ugithie wone ningiona hau mwena wa rugongo kilomita ta 20 na kindu hari handu hangi naho hetagwo Hell's Kitchen handu hega muno ngithi wone riu koguo the nikuo rikoragwo ugicera wi mwena ucio na ni 249 riu ri kenguhe namba ya endia nigetha ngutige nao ni 0140 999910 0140 999910 waranirie na PIMC na nigetha mukorwo mukirunga icio riu wandaro hatari gute ihinda yes tondu mathaa maitu no mathiete hari mundu uretwo perfectionist yes riu ri yes umuthi ndirenda turore uhoro wa characteristics cia perfectionist ati niwe urio ngimumenya atia nigetha ona no ukorwo mundu ungi ni perfectionist na ndemenyaga yes tondu no gukorwo ndoi mitaratare riu umuthi ri hau niho ndirenda twambiririe na reke njuge hari mundu wandumeire maundu maingi muno ni ndanire ndagutumeire maundu na ndimui no ngwiciria ni atuthikagiriria muno cio ni muthikiriria woma yes na ni agikire wega riu toria ndiragikwirire muthi tukwambiriria hau ati mundu uria ungimuona kana ona ungikorwo uri umwe wao ungimenya atia yes umenyebe ukoragwo uri umwe wa andu acio metagwo perfectionist yes wa mbere mwarimu mucwe ni twaririe uhoro wa utiganu wa perfectionism na excellence yes tondu mundu uyu witagwo perfectionist ndendaga kuona tumahitia no na undu ndukoragwo wi mwega kuigana utangikorwo wi mwega igana kwa igana na nduri hindi kaingi ni hinya muno kuona ugikinya igana kwa igana ucio niwe perfectionist yes no ni hari mundu ungi wikaga maundu excellent yani gwika maundu no cio ri ni mundu wikaga maundu na kwirutaniria gwake wothe yani ni weheanite to your best na ni endaga andu meheane to their best very good koguo ni atigagia karumu ati kanini keho tondu riri angikorwo tuguthimaga na igana kwa igana ri ithu twiranirwo na 70 ni in fact igukinya 75 na iguru mundu excellence ri ni ragwitikiria kunyita 70 na 75 ikuhe no perfectionist ndangikuhe ona wina 95 tondu ndukinyite igana yes tondu ethaga mahitia maici ithano wagire handu hakuona ici 95 ugeire niguo nona yes. riu andu aciari ni tofauti no toria tukiugaga ri gutire kindu kiega gitari uru wakio na gutire kindu kiuru gitari kawega riu tukwamba kurwa characteristics ici cia mundu witagwo iria ya mbere piu ni ati mundu uyu asetaga standards very high cia maundu make mothe yes very high standards cia maundu make eigagira ngerwa eiguru kunene muno na mahinda maingi ni riria tahotaga nginya we mwene kumiruga urauga perfectionist wauga maundu make mothe yes riu undu wa mbere mundu uyu asetaga standards very high we mwene agesetera standards very high na agasetera andu aria angi guseta standard ni kuga mundu uyu ri akaiga ikiro aigaga endaga kana njano aigaga njano iguru muno gutari mundu ungimikinyira ona we mwene noguo eyikaga haya riu ri hari wauga maundu mothe tondu hari andu mauga ungikona mundu na ni muthuri kana mwanake uguo mutheru agakiria yes ena gathina asa tutirauga ena gathina ni perfectionist ucio ati mundu uyu arambaga ikara bafu na ni mwanake kana muthuri gacuiria karora agacoka agakorwo ati nduri hindi ukara kirato no atindi akihura o muthenya nduri hindi ukamuona na gakanya ga giko igwe mwarimu mucwe yes mundu uyu ri ni tondu hendi mundu angigithera uthere o torio kwendaga niguo uhure guo bathi na ikone theru mai ukihumbe wega na umagare uri mutheru o torio kwendaga yes no mundu witagwo perfectionist
nĩ andũ arĩa ahota gũikara hau bathi-inĩ ahũre nguo bathi acererwo nĩ kũrĩa gũthiaga akĩgeria kũhũra mũkũnjo ũcio ũhane ũrĩa arenda na ũhane ũrĩa areciria andũ mangĩenda. Akorwo nĩ kĩraĩ no aikare kĩraĩ akĩhũra kĩndũ kĩmwe akĩroraga kadoti ke hau karegire gũthira na rĩngĩ kadoti kau onekĩra nguo andũ matingĩkona. No excellence yugaga atĩrĩrĩ, nĩ ndahũra nguo ĩyo kũigana, nĩ ndahũra mũkũnjo ũcio kũigana, rĩu no njĩkĩre nguo ici nyumagare. No mũndũ ũrĩa no atinde hau atindĩre kaũndũ kau akĩenda kwetha atĩ ũrĩa kaũndũ kau gekũrũngara. Athimaga nginya na buti hĩndĩ ĩyo arahũra bathi atĩ kana inji ĩno nĩ njagĩrĩru na nĩ iganaine na mwena ũyũ ũngĩ. O akĩgeria gwetha ũgacĩru mũkinyanĩru. Ona nĩ akũruta mũbuto tondũ nĩ warũga kauthi. Very good. Na ũgacĩru mũkinyanĩru mwarimũ mũcio ti achievable. Nĩ ndanyita rĩu. No anyita? Ũgacĩru mũkinyanĩru rĩ, it's not achievable. Yes. Na nĩkĩo rĩrĩ, ndakwĩrire hĩndĩ ĩyo ĩngĩ atĩ ona andũ arĩa othe Ngai ahũthĩrire matukũ ma tene rĩ, gũtirĩ mũndũ Ngai ahũthĩrire ũtarĩ kawathe gake. Kawonje gake niguo nona tondu Ngai ethaga mundu uria available na wonje waku agaguqualify agatuma uhote gukinyanira uguo Ngai arenda gwikwo na uhuthu waku agatuma ukinyaniri uguo kwendaga. Mutha githe ndegutondoiraga ona akiuraganite Musa no niwe Ngai ona mwega wa guthi gutongoria ciana cia Isiraeli. Daudi githe tutiagwetire twaganu twake tuiganona no niwe Ngai aroiga mundu urumbuyagia ngoro yakwa, man after my own heart. Tatara Ngai akiuga uguo ati mundu urarumbuya ngoro yake. Yes. Na ni mundu uraikara handu agaikangia maitho ona gukiuraga muthuri wene nigetha oemuka nona hau ndiro Ngai ndendaga ati tondu Ngai ni atuheaga allowance rumu eho. Yes. Na nikio riri nikio twaragia tukauga thiini wa Johana 3:16 John 3:16 ati Ngai atumire murio wake wa mumwe oke ni undu uria ndire kirindi gia guku thi nigetha uria ukamwihoka ndakore no agie muoyo wa tene na tene. O uguo na mawonje maitu na mohuthu maitu ri Ngai atuoyaga uguo agatuqualify nigetha na tutirabatara kwirutaniria kunene kugwa kwenda gutuika perfect tondu ndungihota. Ndaguthomeire thiini wa ibuku ria kuherethu mwarimu mucio riria rioragia atiriri ati urenda guthinga muno ni ki korenda gukua tondu na Ngai ndarenda tutuike athingu take tondu tutingihota. Yes. Tondu wa kuria tuikaraga na uria tumbite nona na no arikana ngiguthomera ibuku riu ria kuherethu ndiraririkana. Very good. Oguo ri ona Ngai ri ndari handu atutuagira mahitia ni kwa gukorwo turigana kwa igana tondu ni atumbite na ni uwithi witu. No mundu ungi umbitwo ni Ngai ri we agathondeka we ariendaga andu aria angi makinyanire igana kwa igana o icio Ngai ataratutarira. Yes. Nona icio Ngai ataratutarira ri mundu ungi agakorwo atiriri we arenda tukinyanire igana kwa igana agatucetera ngerwa ndaihu muno tutangihota gukinya. Ndakurire atumia aria perfectionist mandikaga airitu a wira andikanaga hakuhe o wiki hindi ciothe akoragwo agietha murutu wa wira akorwo ni gasaruni igite o wiki ni akoragwo agietha murutu wa wira tondu gutire hindi iganagira na aria enao tondu gutire atonagira mahitia. Na ngorire mundu uyu ndaroraga undu uria mwega mwike aroraga mahitia maria matanekwo ni uthambirie nyumba eno no ndunahura haria ndirisha-ini icanuri na ithe ndiraugire itigacoke kuigwo haha. Very good. Na handu hau ukageria gwetha gitumi gia kwaga kuiga hau ni kireko. Yes. Ona ngero ria gicanuri kiagera ri ni riku ya gukorwo ki hau. Yes. No tondu ni mundu uyu aretha mahitia ndaroraga undu uria the bigger picture ya maundu maria maingi mega meke. Ndakuria thina uria munene muno mwarimu mucio ngika ni gukorwo hikitie kana ukahikio ni mundu wa muthemba uyu tondu o muthenya ni murihitanagia agigutarira mahitia. Ndakwirire hana rifari na firingi kanua tondu rifari ndagika ici ciothe naite wona agitengerania na mubira ndaratengerania naguo neno wacenga wega aretha mahitia. Firingi ya rifari ituraga kanua ya gwetha mahitia. Yes. Nigetha meke kahuhe firingi riu ungikihikio ni rifari kana uhikie rifari wina ugwati munene muno ugikamumenya. Yes. Na nikio ndoigire twari uhoro uyu
tondu andu aingi muno na ihiko nyingi muno ni ithukaga ni undu wa andu aya perfectionist. Yes. Tondu mundu uyu mwarimu mucio ndari hindi akona kaundu kega wikite ugoka na indo nyingi ukagerera supermarket ukagura ni indo ukaiyuria ugereire haria Fairmart ugathii ukagura indo nyingi ukaiyuria makotoni ugathie namo ona wathie makotoni maruta niori handu ha korora the bigger picture besha iria waguthira na indo nyingi iria wagura wahota gukorwo ni uriganirwo ni thabuni wa nguo indo icio ciothe age kuona kindu akurie kotanagura thabuni wa nguo akamwira anga thabuni no guo wariganira riu niki ugugikaga na rucio niguo nguo ihuragwo ona muthe itinahurwo tugutuma thabuni kaundu kauga karehe inegene no ni uhuthirite 10,000 ugurite indo cie haha na makotoni na ndegugutumite ona thabuni ucio ndegukwirite uguo uriganirwo tondu nduma list-ini yaku ndukumenyaga ni muthiru no kaundu kau goiki no gatume munegenanie ukimwira ndagikwira ni kuriganirwo ndiganirwo na ndukiri hindi ukunjirite ngure we ona we ungigiciria ugure thabuni ni toguo ndeciria kugura indo ici ingi no thabuni ndumaho niki mundu ucio areka aragwethera mahitia ndakwirire mwarimu mucio athuri maturaga marihaga school fees. Yes. Na mutumia ndari hindi agakwira ni thengio ni urareheire ciana fithi nginya university wamenya ni 100,000. Yes. Thengio ni urareheire ciana fithi ndari hindi agakwira muthenya uri umwe mwana mwaka wa 4th year akainuka uguo oige ati na twerwo tutigwika kigeranio tutarihite fithi ndirakwira wahota kugia musomo utari wona ukiuragio uyu mundu mena bacigana mwana akainuka ha ne fithi na aria makuonaga na guku kigura nyama ndu kona the bigger picture miaka yo yothe ukoretwo kiriha haha wacererwa na ti atene kwaga wagite ona no ukorwo mwana agikinya uguo wa muirathie rucio kana inuka Friday mandiri ni ugukorwo we bango menye uria guthii ona by the way ni kuriganirwo wariganirwo ni kuriha. Yes, sometimes it happens. Ona rent ugitura urihaga miaka 5 muthenya uria ugacererwo hanini uguo randi oke hau na ringi ona mutumia ndari amuona tondu na matioya-ine ndoi murihagira ku muthenya uria agent agoka guthe hau oige nyumba eno ti ndihe no muthe ni mweri 10 kaundu kau goikitu hindi yo yothe otuirio urihaga ndari akwira ni wega maundu maya mothe otuirio wikaga ndari ona wega wamo. Yes. Ona thuri gukiri uturaga mutumia gatura murugagira irio wega na ndari hindi akauga ni ciarugwo wega ona nguo icio tukwaragia gatura huragirwo ndari hindi akauga ni theru muthenya uria irio ikarura gacumbi kani akaruta haro ni undu wa irio kurura gacumbi kanini ni gucetera andu very high standards which are not achievable. Undu uria ungi wa mundu uyu ni atiriri mwarimu mucio apeaga a lot of attention to very small details. Yes. Nuona taruri githe ditonyire haria kindu themwe na ndagika 20. Yes. No wage kuona guka gwakwa tene wone kuringithia murango tondu wa details. Yes. Nuona na details ici ri andu amakinyagira details tukwira shosho niki kiu details ni tera Miriam Wanjiru athamwari John wa haria Boyman umwire details niki ni tumaudu tunini tutari undu tungithukia. Yes. Na ni tu andu aingi muno makinyagira marwaga natuo mundu perfectionist ni ari fata muno na details gukira the bigger picture fata muno na details Shafashi ni arenda kumenya ukimire mutu ucio na mai mahiu kana maeu waruga shafashi ici na gasi kana waruga na jiko we okiria kiriko okiaruga githe bata ti hiu no mundu wa details mwarimu mucio no muhitaniria kaundu gatari undu kangigarura undu ucio mwike nuona na munori haha ne hwarume ingi mamoranagirwo na atumia. Yes. Ni na mwarimu mucio etari umuthi ndauma haha ri ndathie na gukugwitagwo ka macaria niguo na nie ndainuka hwaini ri na kejo ici wakwa ri athie na guku Karate Naivasha kundu kwina uthoni wa murata witu witagwo Pastor Jacob Waweru wa kuria Kiambu. Yes. Riu ri nie ndainuka jo ici ari njuria ni uthire ka macaria birthday ya shosho yuma atia to ndathie birthday ya shosho na hau wena miaka 90 ndikimwira yuma njega
ni kuringana na niĩ kumwira birthday yuma njega, that is more than enough. No nĩ ekwenda kumenya keki yuma ya rangi ũrĩkũ, ciana icio ikwĩhumbĩte nguo ihana atĩa, nĩ moima na uniform. Kumwira nĩ thire wega rũgendo rũu ruma rwega ti kũiganu, nĩ kuma jamu. Na harĩa mathio ya hako hanaga yes ukinyire thaa cigana, icio cietagwo details. Na kaingĩ nĩ twĩtanagia mũno na atumia nĩ details ici, tondũ arume matirĩ bata wa details, no nĩguo atumia mombĩtwo. Mũndũrũme aroraga the bigger picture, mũtumia nĩ arĩ bata na to details. Na ndinoiga atumia othe nĩ perfectionists, ona ndinauga arume othe ti perfectionist. Koguo na rĩngĩ hihi mũndũrũme angĩcererwo ndũĩ nĩ kũgĩaga jamu. Yes. Angĩcererwo hanini mũtumia nĩ akũria kaiuma na aciako. Eni nĩkĩ gũthire na mbere. Eni ukamwĩra nĩ jamu kuma yuma ha, ũgakĩmwĩra haha Chiromore oima na jamu, harĩa roundabout ya Westlands oima na jamu, harĩa Kangemi oima na jamu. Rĩu arenda details cia mũthemba ũcio. Na githĩ ndwanjĩrĩte mwaka mũthiru mweri wa kana kwarĩ jamu ĩngĩ? O hau kana ukamwĩra atĩrĩrĩ, twĩ haha jamu-inĩ. Rĩu na yake kwamũka no gũka kamwe nau. You see, we wiki ngari-inĩ no tondũ wa kiugo kĩu wagweta twĩ haha, tondũ rĩrĩ we wiki no gĩthondeke jamu. We wiki mũcio no ũthondeke jamu. Ukimwira kwina jamu no rĩ kumwira tu kwina jamu, kiuria kiu kĩngĩ kamwe nau twĩ haha jamu-inĩ. Eni twĩ haha jamu-inĩ, we nau we na ndũkuonete kiu gĩgĩũka. Nĩ ta ũrĩa penalty ĩingĩraga kana mũbira ũingĩraga ũkaigua goalkeeper akiuga ũcio na ndikuonete ũgĩũka. Ndĩona nĩ thaa igĩrĩ rĩu ĩhandĩte wega na ndagĩka 34, twambe tũikĩrie hanini. Thaburi 47 inyuĩ iruka ciothe hũra ihe na mugagĩrĩrie nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ mũthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho, na niĩ Simon Kamonde na John Praise Waweru, Josephat Macharia ona Teacher Beatrice. Waifurahimu nego gũciarwo kana Sara tuweke nyina wa Jitagwo Josephat Macharia. Tahura selfie na nietha ici turonana nĩnyonetio kĩoneki gĩa kũrĩa ndona. Jitagwo Teacher Beatrice. Githĩ Ngai wako koragwo na nĩigo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo. Na nijitagwo John Praise Waweru. Thĩinĩ wa Inoro FM tukĩmũgoca tukĩmũkumia ona tukĩmũcokeria ngatho tabarĩra-inĩ ya Praise and Worship. Kumona ũgocira gũcokerera. Mũcemanio rũu nĩ ũthire, mũtwetagia mbia na gũtirĩ kĩndũ tũrona gĩcenjia. Mũtũmega irio tatũteithia nĩkĩ? Tũrĩa nogu. Ng'ombe ciakwa no iria iranyivia. Na matumba itarakĩona nakĩ? Ngũrũ ciakwa no kwenja iraija na nĩguo ndĩcieheire irio. Na nĩkĩo tũmũreteire mũtaaramu. Na nĩkĩo tũkĩte kũmũkombora. Ithuĩ ta Nice Choice Mkombozi Fin. Irio citũ ithondeketwo na tekinoronjĩ ya igũrũ, nĩ quality na ile na standard ya igũrũ. Imi waku rĩu nĩ ũgacĩrithĩtio nĩ Nice Choice Mkombozi Feeds kuma kambuni ya Nice Mwea. Tukoragwo na irio cia mahiũ ta Dairy Meal, Maize Jam, So and Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ iria itigaga mahiũ maku marĩ na riri, ũgima mwega wa mwĩrĩ na gũkũhe baita mwega we ta mũrĩmi. Na no tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, Nice Extra Ngano na Nice Pure Pishori. Nĩ wĩharĩirie kũgacĩrithia rũciũ rwaku na kothi cia moko. Amũkĩra gĩthomo gĩa gĩkĩro kĩa igũrũ thukuru-inĩ wa Kiambu National Polytechnic ĩrĩa nĩ TVET ĩtongoretie harĩ kũheana kothi cia moko iria irakũhe mĩeke mĩingĩ ya kwandĩkwo wĩra, kwambĩrĩria biacara yaku kĩũmbe ona kana kuongerera mathomo maku makĩria. Kwĩna kothi cia arutwo arĩa manyitire grade ya kuma C plane nginya D plane gũthiĩ na thĩ. Wĩyandĩkithie wĩke kothi cia Applied Science, Engineering, Business, ICT, Hospitality, Fashion Design na ingĩ nyingĩ. Arutwo
nĩ maraheo ngombo cia HELB, TVET scholarships na kĩgĩna kĩa bursary. September 2026 intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Nĩ ũndũ ũhoro makĩria cera Kiambu National Polytechnic nĩyo KINAP ũmũthĩ kana website ya www.kiambupoly.ac.ke kana ũhũre 0727807713 kana 0734207663. Kiambu National Polytechnic, skills for self-reliance. Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Right, ikihanda thaa ithatũ nĩ ũkũigua atĩ gavana wa kũrĩa Narok gũtũgĩria mũingĩ wa Emurua Dikirĩ nĩ kũiga thayũ hĩndĩ icera rĩrĩa rĩgathwo Gachagua mũthenya wa ira ũhagũku wa ũgitĩri kwagithia thayũ mũingĩ wa Mũragara kũrĩa Kĩrĩnyaga na igoti rĩa Supreme bũrũri-inĩ wa Amerika gwĩtĩkĩria waki wa nyũmba nene ya mĩcemanio thingira-inĩ wa iregi wa White House nĩ ũndũ wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gwĩthurana wega rĩu nĩ tũgomane thutha wa ndagĩka 23 ciũkĩte. Macio nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro wareherwo nĩ Cooperative Bank. Kũrĩ we ũrabatara mbeca cia kũgũra mũgũnda, kũrĩha school fees, gwaka nyũmba, ona kana we wĩna mwaka ũrathiĩ na mbere, rĩu bengi ya Cooperative nĩ ĩkũrũmbũĩtie amuru ũrabatara payslip yaku ya mĩeri 3 nginyagia mĩeri 6 ũheo ngombo cia nginyagia ciringi milioni 9 no ũhote gũkinyanĩria merirĩria ma ngoro yaku. Angĩkorwo ũrĩhagwo mũcara waku kũgerera bengi ya Cooperative no ihũrie ngombo ya mobile loan ya nginyagia ciringi 500,000. Cerera rũhonge o ruothe rwa Cooperative Bank rũrĩa rwĩ hakuhĩ nawe ona kana ũhũre 0703027000 kana waranĩrie nao kũgerera WhatsApp 0736690101 ũtarĩrio ũrĩa ũngĩihũria ngombo yaku no ũkinyanĩrie iroto ciaku. Cooperative Bank nĩ ka payslip tu. Good morning, yarĩ thaa 2:30 rĩu na 8. Ndĩrenda gũkũmenyithia ũhoro wa buroti tondũ nĩ tũranyitanĩra mahinda-inĩ maya na mĩaka nĩ ĩrathiĩ ndũgũre kaburoti wĩigĩre maũndũ matiĩrehaga. Ndĩragũtũma kũrĩa mwena wa Malindi, wahĩtũka taũni ya Malindi ũthiĩ na hau mbere ũrũge rũĩ rũrĩa rwa Athi, ndigua makĩrwĩta Sabaki hau, warũga nĩ ũgũthiĩ kilomita cigana ũna o harĩa hakuhĩ na Gongoni nĩ harĩa wonaga hakĩenjwo cumbĩ, hau niho hena buroti ici mwanya mũno na irendio nĩ kambuni ya KPIMC. Rĩu rĩ buroti ĩmwe nĩ 249 na ona no ũrĩhe 50 ici ingĩ ũrĩhe o kahora kahora. Ĩno akĩrĩ o namba yao 0140999910. Namba ya PIMC ni 0140999910. Rĩu mũndũ gwĩtwo wa Ndarori. Yes sir. Nĩ wageithio nĩ wa Karura wa Nyũtũ. Haya. Wa Karura wa Nyũtũ nĩ ũmũĩ? Eni. Akoragwo gũkũ kwa Royal Media. Eni. Nĩ mũthomi njorua wa mohoro kũrĩa kwa TV. Aranjĩra atĩrĩrĩ kũrĩa kwao nĩ kũndũ gwĩtagwo gwa Kahiga Mĩharatĩ na Mĩharatĩ Nyandarua nĩguo na no ndigwo Kahiga arĩ kũndũ kũingĩ atĩa tondũ harĩa hetagwo Naikuru rĩ ũikũrũkĩte ũtanathiĩ Kambathi nĩ harĩa handũ hetagwo ha Kahiga na rĩu nĩwaigua nake wa Karura wa Nyũtũ egwa Kahiga na ndĩreciria wa Karura wa Nyũtũ no akorwo arĩ perfectionist. Mwĩkonyorere ũrĩa konyoraga hihi wahota wakora hihi nĩ mũthemba ũcio. Rĩu aranjĩra ngeithie baba wao wĩtagwo Nyũtũ na mamu wao wĩtagwo nyina wa Ng'ang'a wa Nyũtũ marĩ kũrĩa mwena wa Mĩharatĩ. No akĩigua nginya Mĩharatĩ no tũraiguo nĩ tũraiguo nginya kũrĩa Mĩharatĩ. Ndĩrarĩ kũndũ gũgwĩtwo Mwea. Mwea ndĩrakora mũndũ wĩtagwo Mkombozi. Eni etagwo Patrick Njiro. Na Mkombozi nĩ tũraikarire nake ihinda inene mũno na nĩ ndĩronire indo anga nĩ ta twaihĩtirie. Mkombozi ndĩratonyire hake wabici ndĩrona katĩini ĩgĩthiĩ iki ndĩrendaga kũra githĩ katĩini yake aratwarithia na remote tũikarĩte onake hau kũhingũra na kũhinga katĩini enda ĩthiĩ ĩrathi na remote kaĩ thĩ tathire na mbere. By the way gwĩcian harĩa twagĩire indo
ati nä rahingwo yaku nä rahingwo nginya na bini kana na cuma igambage kururi kana ngä kohwo gati-inä ĩkohwo nĩguo kana igucagio na nyororo reke njuge tondũ ndanatonya wabici nyingĩ nginya cia mamĩnĩsta yes ndiĩ ndona wabici ta ĩyo ya mkombozi nĩguo atĩ arĩ hau nĩ arahota kuona nginya ũrĩa mũtu wake ũrathondekwo nĩ arahota kuona yani ena kamera ta 40 nĩ ũhoro ũrarĩ mũnene rĩu aranjĩrire atĩrĩrĩ ngeithie wa ndaro na ndĩmwĩre rĩrĩa gũthiĩ na hau ndakanagerie kũmũhetũka ndarĩ ho Wednesday ona nĩho twanyuire cai tũkĩnyua cai na ndũma tũgĩthiĩ thaa 4 tũgĩthiĩ Embu na tũgĩcoka tũgĩũka kũrĩa nyama hau twĩna Joyce na mũtumia wĩtagwo Milika wa JP kĩndũ thaa 11 ndwamwarĩirie tondũ ndarĩ ho Thursday nĩ angĩanjĩrire wa ndaro ndiamwarĩirie yes tondũ rĩu naniĩ ndikwenda gũkĩgia mũthuri ũcio nĩgetha akagĩa nginya curtain ĩrahingũrwo na remote rĩ mũndũ ũcio nĩ mũndũ very busy rĩu nĩ ndavoidire rĩu ona wanja wakĩnjĩrire ngũgeithie by the way Tuesday ĩni na akĩngũrĩra breakfast hau gĩrĩa tũtũma ona nĩwe waigire kĩrĩa ngũreherwo ngĩthongira tũtũma hau Kamau araneti nake ngari yakwa nĩ arehete thĩna ngaigua terate breki akĩndehera makanika hau Buruguto na ngĩinũka akĩngũrĩra ngũkũ Kamau nĩ acenjetie mũno thikũ ici nĩ agĩrĩte nĩ aragĩra ona ndamũragia atĩrĩrĩ ngũhũpu mbeca ici wagũra ngũkũ rĩ gũtirĩ mũndũ wĩ Kenyatta agĩkĩnjĩra na gũtirĩ ng'ombe ũhurũkĩtie akĩnjĩra ici nĩ iria ngĩthũkũmĩte na harari atĩendetie cumbĩ na irio cia ngũrwe na cia ngui ngĩkĩmwĩra nĩ sawa Wanjaũ harĩ kaũndũ anjĩrire hĩndĩ ndarĩ hau ngĩkora akĩrĩa gatheri na niĩ arangũrĩra ngũkũ anjĩrire atĩ gũtirĩ ũndũ kũngĩũka na akĩnjĩra kwĩna mathĩna maya ma mbeũ njĩthĩ gũkorwo atĩ mena mathĩna ma acid na kũũmĩrwo nĩ kĩoro akĩnjĩra ndũngĩũmĩrwo nĩ kĩoro ũngĩrĩa gĩtheri rĩu mũndũ wĩna thĩna ũcio nĩ amenye gatheri nĩ kega nayo acid anjĩrire atĩrĩrĩ nĩ ũkuona cactus kĩũthi gĩkĩ gĩtagwo cactus ni hura thĩ gĩtagwo atĩa kwanyu hura thĩ haiya niĩ tondũ itunda rĩa cactus rĩ twarĩhurithagia thĩ ũguo rĩgathira rwamba tũhote kũrĩa haiya kaithĩ ũtarĩithĩtie niĩ na hura thĩ reke njuke cactus ndĩramĩoneire na gũkũ tondũ Nairobi Ruiru gwitũ gũtirĩ cactus no rĩu itunda rĩu wana rĩrĩa ni na rĩrĩega mũno kĩhuti ca kiu nikio kwa njohoro ukirute mĩigua ukirengange ukihũre blender-inĩ ũngĩka ũguo kiumia kĩgima ndũrĩ hĩndĩ kũngĩũka ũkorwo na rĩrĩ na thĩna wa acid na nĩ ũkageria na nĩ Wanjaũ mũnjĩri na menya ningĩ haha hĩndĩ watũmangio mũno nĩ andũ ugĩte atĩ Wanjaũ nĩ agũthondekeire gĩconcoction anga kĩarĩa ona ũngĩgathiĩ hau athondekaga na indo 5 na nĩgetha njie kũthondeka rĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ akoragwo na thĩna wa rĩera rĩkanyiha agathiĩ thibitarĩ na agakoma kuma anjie ũguo ndarĩ akorwo na thĩna na mĩaka yake ti ĩrĩ na nĩ mũndũ ũrĩ ũgĩ mũingĩ mũno no hĩndĩ andĩkĩte Kamau Kasteni rĩ yes githĩ ndũkuona mĩaka yake ti ĩrĩ ona indo ciake ti igĩrĩ rĩu rĩ tuma harĩa ha mũndũ ũyũ wĩtagwo perfectionist no ageithio nĩ mwarimũ nĩ Bishop wa Rũkemi yes na njĩra Kamacharia nĩ kwao na atĩthiĩ na ngeithi mwarimũ Kĩmitua mũrĩu nĩ ndamuona Pastor Johana Kinyanjui akoragwo kũrĩa Kamuru yes nĩ akũgeithia mũno koragwo nake kũrĩa kwandũ metagwo Golden Couples yes na nĩ ũgeithĩtio nĩ andũ aingĩ wa Mbũi wa Hay wageni wa Fair Deal ona njamba ĩyo ndagweta ĩtagwo George Kanyĩrĩ na George Kanyĩrĩ aranjĩra nĩ matigĩtwo nĩ tata wao twĩtagwo Auntie Hana kana nyina wa Mwago yes wa mbarĩ ya Mũgwe arahurũkire ira na nĩ marakĩmwomboleza ndananjĩra kana nĩ mabangĩte mathiko andũ nĩ aingĩ mũno arĩa matũthikĩrĩire nginya Kĩgoci wa Waimĩri ithe ndũ yakĩrĩ o gũkũ nĩguo Joshua wa Elija na arĩa angĩ othe mũtũmĩte ndũmĩrĩri thengio nĩ ona mũthuri wĩtagwo Habakuk nĩ ũraigua Habakuk nĩ njigua rĩtwa rĩu no rĩu marĩtwa marĩa ukaga namo nĩ mamakagia mũno rĩu ũgĩkorwo nĩ Habakuk wauma hau nĩ kĩbea rĩu no waigua rĩu by the way na kithia nĩ ndona atũmĩte ndũmĩrĩri yes sorry nginya Paul Ngahwe kũrĩa Malindi tũiguagwo bũrũri mũgima nĩguo rĩu rĩ tũraria ũhoro wa mũndũ wĩtagwo perfectionist tũkĩaria ũhoro wa maũndũ make yes marĩa ũngĩhota kũmũkũrana namo na ndagĩtarĩ Kamau nĩ aranjĩra atĩ ndarathũkĩte
ngwiciria Karau nĩ kũramũkĩire wega ndũya nĩ wa Karau Karau kũrĩa marateng'ũraga thaburia na noti ya ngiri iyo na ndagĩtarĩ nĩ ngũka nĩgetha tũkĩrĩe cia Karau yes rĩu rĩ characteristic ĩrĩa ĩngĩ yake rĩ nĩ atĩ rĩu twĩ ya gatatũ mũndũ ũyũ nĩ ahũthagĩra mathaa maingĩ mũno akĩgeria gũtũma kaũndũ gatuĩke nĩ ga perfect yani already ũndũ nĩ mwega no akongerera mathaa mangĩ igũrũ wa ũndũ ũcio nĩgetha ũtuĩke perfect so he spends a lot of time perfecting what is already good tarĩu ngoro nĩ ngari tondũ ndarendegĩe na gakanyarĩ yes ĩkahurwo yes agate mathaa maingĩ mũno yes tau toguo ndakwĩra wa Karura wa nyũtũ gwĩkonyora rĩ gwĩcia nĩ atĩkaga mathaa maingĩ mũno haya ũndũ ũrĩa ũngĩ rĩ yes mũndũ ũyũ nĩ arĩ guoya wa gwĩka mahĩtia tondũ githĩ ndũigua already onaga o mahĩtia matheri ũndũ-inĩ nginya we mwene nĩ arĩ guoya wa gwĩka mahĩtia mũndũ wĩ guoya wa kũhĩtia na koguo kũrĩ maũndũ maingĩ mũno atekaga ndakahĩtie na mũndũ ũyũ kũhĩtia gwake aiguaga tebĩria kũmĩki mistake kaũndũ ka mistake kanini rĩ yes ona nĩ andũ arĩa arũgamaga mbere ya andũ gũthoma akahĩtia kiugo kĩmwe kaũndũ kau gagatũma aigue ta ngiuma kanitha ũtathirĩte yes akeigua mũndũ failure rĩu ngũrũgamĩte gwĩka atĩ agetwĩra cira mũru mũno agetwĩra cira ũtarĩ kĩhoto tondũ kaũndũ kau ekire ka mahĩtia rĩngĩ ona andũ matina karũmbũia ona matina kana ta ũrĩa mũndũ acirambaga ĩtorĩa tugaga andũ a Nyĩrĩ nĩ marĩ thĩna wa China yes rĩu ahota gũtinda hau rĩu andũ arĩa maiguire ngiuga shout rĩ rĩu andũ nĩ maiguire njugire shout na nĩ manyitire andũ ha child na nĩ manyitire ngwaragia ũhoro wake tondũ sentence iyo hatirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩ atakĩrĩ mũthũngũ kwaragia tiri mũthũngũ wĩtagwo Kamau yes aza no rĩu werĩ no igua nĩ aretigĩra gwĩka mahĩtia ũguo angĩka tũmahĩtia eiguaga tebĩria rĩu guoya ũcio wa gwĩka mahĩtia ũtũmaga mũndũ ũcio age gwĩka maũndũ maingĩ mũno na rĩu ningĩ mũndũ ũyũ nĩ akoragwo kĩndũ twĩtaga highly self critical gwĩ criticize yes highly andũ arĩa maikaraga makĩũragia kwĩruta mahĩtia yes na kũruta andũ arĩa angĩ mahĩtia of course to we mwene ona andũ arĩa angĩ nĩendete kũmaruta mahĩtia mũno nĩ mũndũ hingo ciothe onaga mahĩtia harĩ mũndũ githĩ tiguo tugire ndaroraga the bigger picture ndũnamachithia nguo icio ona to ũguo cabaci ĩno ti ya round enough hakuhĩ ũkĩruga cabaci yake ũhũthĩre twamĩtaga atĩa nyamũ ĩyo compass ĩrĩa ya gũcora gĩthiũrũrĩ ũgĩcore gĩthiũrũrĩ cabaci-inĩ nĩgetha gĩtuĩke njega nĩkĩ cabaci ĩno rĩu nĩ ya shape ĩrĩkũ ĩno tarĩ shape ararĩa ndũngĩrĩa shape thĩinĩ wa cabaci atĩ cai ndũiyũragio mũno gĩkombe-inĩ ĩni mũndũ egũgĩkundĩra ha rĩu rĩ kwĩruta mahĩtia kũu rĩ gũgatũma mũndũ ũyũ hĩndĩ ciothe rĩ akoragwo agĩciria ũhoro wa tũndũ tũrĩa twĩna mahĩtia handũ ha gwĩciria ũhoro wa kaũndũ kega ũndũ ũrĩa ũngĩ andũ aya rĩ nĩ andũ mendete kĩndũ kĩrĩa twĩtaga order and organization yes andũ arĩa mendaga kamũtaratara kega na mũbango ũguo rĩ ta rĩu mũthenya wa Thursday he andũ twetĩtwo nĩ mũhecimiwa wa Mũratha na Deacon Haroni Mũratha kana Haroni Mũgo wa Mũratha no ndakwĩra tondũ maũndũ mathondeketwo nginya nawe ũkona kweri igongona rĩ nĩ ithaka rĩu mũndũ ũyũ perfectionist no ahũthĩre ta wiki ng'ima rĩu kũu agĩthondeka ũrĩa igongona rĩu maũndũ make manjagia kũbangwo tene tondũ kwenda andũ akabĩrio na hanini arenda gũtigĩrĩra kaũndũ gothe nĩ goka ũrĩa angĩenda agĩcokerithagia andũ yes rĩu rĩ nĩ mũndũ wendaga a lot of order na organization koguo agĩkũhe wĩra ta ũcio ona ndũngĩkawenda rĩngĩ ndakwĩrire nginya andũ aya nĩ andũ matindaga wĩra wa kũbuta aruti a wĩra tondũ rĩu rĩ nĩ arabuta andũ a wĩra tondũ matireka ũrĩa arenda na ndarona makinyanĩire ikĩro ũyũ nĩ mũndũ ũcitiragũraga mũno agĩgatua nginya matua nĩgetha ndagatue itua rĩũru nĩ andũ arĩa ta rĩu githĩ ndwanjũria haha wanjũria atĩrĩrĩ Mheshimiwa Ndĩndĩ Nyoro rĩ nĩ mũteti kana nĩ mũtongoria mũndũ ũyũ no astrago mũno agĩgakuonera anja ona kaingĩ no wĩcirie nĩ anja atarĩ no guoya wake nĩgetha atĩ ndagatue itua rĩrĩa rĩtagĩrĩire no niĩ nĩ gũkwĩra immediately nĩ cierĩ nĩ cierĩ
tondu nä ndä rona må ndå å yå rä Yes. angä korwo ti må teti rä Yes. ndangä tonya thä iniä wa politics na rä u ningä nä må tongoria tondå wa maå ndå marä ekä te å tongoria-inä wake Yes. na rä u ningä må ndå å yå rä nä må ndå wä bata må no na moimä rä ra makorwo me mega performance oriented kana achievement oriented må ndå wendaga moimä rä ra makorwo me mega na me magacä ru piå nona kå rä andå tå tatindagä rä ra githä tå tiätä te ageni nä å raririe na andå a kå ruga na niä nä njä tä te må ndå wa gå thä njana wa kå hä hia mbå ri nä wä tä te må ndå wa hama na itä niä ngaigua ta å horo å cio wä mwega no må ndå å rä a arahana ta arenda kuona må thia wa å ndå mbere ya å ndå å cio å kinyä te nona arenda kå hana ta arenda kuona nginya må thia waguo å takinyä te nä getha one nä warä kä rä ra wega na nä wathiä å rä a ngä enda ongerera gä kä mwarimå må cwe må ndå å yå å guo ecetagä ra standard cia igå rå rä nä guo eciragia andå othe magä rä irwo nä gå korwo makä ona å guo nä må ndå å kå bocaga gå thiä na values ciake na in counseling tugaga atä rä rä do not instill your values into the client å guo akorwo ta rä u ndä må kristiano niä ona woka counseling ndiambaga gå kwä ra hinga maitho tå hoe tondå ndiå values ciaku nä irä ku no korwo ndå believe te na mahoya å ndå å cio wiki tu wa gå kwä ra hinga maitho tå hoe å tå me wonete itarä kansora mwega kana rĩngĩ kwanyu mũtihingaga oh yes anokorwo kwanyu mũhingaga mũkũrĩte maitho mwĩragwo kũrai maitho tũhoe rĩu ndũka instill values ciaku thĩinĩ wa mũndũ no mũndũ ũyũ perfectionist endaga kũ instill values ciake thĩinĩ waku wĩciragie take wende kĩrĩa endete ũthũre kĩrĩa athũire nona andũ arĩa mwarimũ mũcio makũmenithagia mũndũ na we ndũrĩ ũndũ mũndũ ũcio agwĩkĩte mũndũ ũngĩkũmena tondũ nĩ arakuonire na wandaro na ndaiguaga wandaro akiuga wega kana rĩngĩ nĩ mũkũrinũ ĩni andũ marigagwa wandaro meranaga atĩa na mũcio na ti mũkũrinũ marenda kũ instill values ciao thĩinĩ wakwa atĩ no njerire na mũkũrinũ na nĩ ũteithio ũrĩa mũnene mũno mwarimũ mũcio nyonete kũrĩ andũ tarĩu kũu ndathiĩ nĩ andũ mahete wĩra na kũrinũ nĩ megwĩtĩkania na niĩ ona mawĩra marĩa maingĩ maheagwo nĩ andũ matarĩ akũrinũ no ndũngĩnjĩra andũ ũrenjeraga na akũrinũ ũrigagwo twĩranaga atĩa na andũ matarĩ akũrinũ mwarimũ mũcio na ndakwĩrĩgĩ kũrinũ nĩ ndini ĩni na andũ othe mombirwo nĩ Ngai ĩni nĩ wega kũgwetaga maũndũ mamwe rĩu nĩ wega kũgweta atĩrĩ mwarimũ mũcio andũ aya rĩ matiendaga kũrekia tũndũ you know what we call letting go matiendaga kũrekia kaũndũ we nĩ andũ arĩa arũmagia kaũndũ akarega nako nona they never let go na rĩngĩ rĩ nĩ tũretaga ngũ tũkauga atĩrĩ mwarimũ mũcio nĩ harĩ maũndũ mangĩ tugaga ũndũ ũcio nĩ warema ũndũ ũngĩrema mwarimũ mũcio rĩ nĩ twĩtĩkĩraga ũndũ ũcio nĩ warema no mũndũ wendaga ũgacĩru mũkinyanĩru kana nĩyo tũreta perfectionist mũndũ ũyũ ndendaga kũrekia tondũ ngwĩrire kũrekia gwake eyonaga te failure nĩ mũndũ ũngĩtũra stragũraga na gatuka gatarĩ kĩndũ karehaga athũkũmagĩra mwene buroti ndarenda kũrekia ndarenda gũkarekia ndendaga kũrekia ũndũ ndarĩ ũndũ endaga kũrekia gatuka gaka nĩ kamũremire gatirehaga kĩndũ ona rent arutaga kũndũ kũngĩ rĩu nĩ mĩaka 5 o akarĩhagĩra rent na ndendaga gũkarekia nĩgetha andũ mekwaria moige atĩa mangiuga nĩ ndĩraharire nĩkĩo ndĩrahingire no agĩtũre o hau egiaga no mũndũ mwega nĩ ũrĩa mwarimũ mũcio wĩtĩkagĩra rĩngĩ maũndũ nĩ maremaga ũgetĩkĩra rĩngĩ maũndũ nĩ maremaga nĩ wanjia ũndũ na nĩ wakararia ona nguo ĩyo tũkugaga no ũhũre nguo wone stain ĩno nĩ yarema wĩtĩkĩre nĩ yarema handũ ha gũtũra hau mũthenya mũgima na rĩa mũthia rĩkorwo no ĩremete no ũyũ no atũre hau ahũraga stain ya nguo yume no rĩngĩ ndarĩ nginya stain remover na nguo ĩyo angĩtwara ndobi ekũrĩha ciringi 200 kana rĩmwe athambĩrio nguo ĩyo na arutĩrwo stain without struggle nĩ mũndũ ũngĩtũra na gatuka nĩ na gatuka akahuhagĩrĩria hau na nĩ kaharire na nĩ kũmũrĩa kamũrĩaga akĩrĩ mũndũ ũngĩtũra atuagĩra ng'ombe mũgoco ĩni ng'ombe ĩno nginya gũkama kuo gwiki nĩ iria ikamagwo na buraithi nĩ nyondo kũma ikamagwo na buraithi nĩ nyondo kũma no nĩ arauga mũthuri ndagĩrĩirwo nĩ kwaga ng'ombe na no atũre hau amĩtuagĩra yende kũmũraga nĩ ũrĩa amĩtuĩrĩire na ndĩrĩ umithie ramũhe nĩ ngwĩraga rũgano rwa mũndũ wakorire andũ mena kagombe ta kau agĩkarora andũ aya mena mũgũnda ĩka 2 na mariganĩtie na rũĩ
no matirĩmĩte onaki mohaga ng'ombe ĩyo na kamuti ikahũrĩrwo kamuti harĩa ikahũrĩrwo harĩa ona matirigĩte igathamio na mariganĩtie na rũĩ mũndũ ũcio agĩciria andũ aya matiũĩ ng'ombe ĩno yawe ngĩehera rĩ marĩme gũkũ ũguo rĩ marĩme irio na rũĩ rwĩ haha rĩ no matonge na kĩmera kĩmwe gũkĩra ng'ombe ĩno matũra matuagĩra na magũraga iria akĩoya ng'ombe ĩrĩa yao akĩmĩikia mũkuru warĩ hau mũgoco ũkĩharũrũka korogoco ũgĩkinya kũrĩa thĩ ũgĩkua agĩcoka akĩhaicia ngari akĩũra agĩcoka agĩũka thutha wa mwaka mũgima akorire andũ acio marĩmĩte nyanya na itũngũrũ na thũkũma na itharũ rĩega rĩa rie na spinach akĩmoria akĩmera nĩkĩ mũreka ũũ akĩmera ithuĩ nĩ kũrĩma tũrĩmaga rĩu nĩkĩ mwarĩmire ũũ na mwaka ũrĩa njĩrĩgĩte haha mũtiarĩmire tondũ warĩ gũkũ rĩ nĩ niĩ ndoragire ng'ombe yanyu ĩrĩa mwatũire haha mũhuhagĩrĩria ngĩona mũriganĩtie na rũĩ na mũtirahũthĩra hakiri atĩ no mũhote kũrĩma na maĩ maya ma rũĩ rũrũ na mũtonge makĩmera rĩu ona akĩrĩ nyũmba tũrenda gwaka harĩa ihiga nĩ ũrĩa tũrĩmĩte indo nyingĩ nĩ indo irerehe nĩkĩo ndoragire ng'ombe ĩyo yanyu tondũ nĩ ndonire mwatũra nayo mũgũtũra thĩna-inĩ na mũtirona perfectionists don't let go no atũre na kagombe ta kau ahuhagĩrĩria aregete gwĩka ũndũ ũngĩ na kwĩna maũndũ mangĩ ũngĩka tondũ they never let go mwarimũ mũcwe na ndĩreciria andũ aya rĩ ũngĩkorwo mekaga ũguo nĩ andũ arĩa tũngiuga nĩ patronizing ndonaga mũndũ ũngĩ tangĩkinyanĩria ikĩro kwoguo na andũ arĩa nĩ tuge angĩkũhe kawĩra rĩ no arĩ karora ta rĩu nĩ tuge nĩ mũndũ nĩ principal na nĩ akwĩra we nĩwe ũgũkorwo ũrĩ in charge ya sciences no arĩ ũka hau aingĩrĩre ende kũmenya aingĩrĩre mũno makĩria nĩ mũno kwoguo ndetĩkagĩra kũdelegate very good ndangĩtĩkĩra kũdelegate tondũ ndonaga ta he mũndũ ũngĩ ũngĩruta wĩra wega kũigana nobody can do it good enough gũmũkĩra we niwe na nĩ ũkoraga andũ aingĩ mũno mahana ũguo no ũtũre wĩ vice chair wa mũndũ na chairman ũcio ndarĩ hĩndĩ agakũhe chance gũchair mũcemanio ona rĩrĩa ena homa ona ena gĩkorora tondũ abatĩria mũcemanio no ndokoige atĩrĩrĩ vice chairman akĩrĩ hau katangĩthiĩ na mbere nĩwona wĩ vice chair no ndũrĩ wa chair mũcemanio no ũmwe tondũ mũndũ ndetĩkĩtie kwĩ mũndũ ũngĩ ũngĩka wega kũmũkĩra atuĩka secretary ndarekaga nginya vice secretary wake oneke handũ atuĩka treasurer ndarekaga vice treasurer ahutie na ndururu kana menye mathabu marathiĩ atĩa ona ndĩkwo handũ nĩ augaga niĩ nĩ mũĩ no thiĩ tondũ etĩkĩtie angĩthiĩ ũndũ ũcio no arũgama kũu arĩ ndangĩhota kũdelegate tondũ eitĩkĩtie we mwene niwe mwega kwe no ageithio nĩ Alex Mwea wa kũrĩa Equity Center nĩ ndona na njĩra atĩrĩrĩ nĩ akena mũno tondũ maũndũ marĩa tũraria me muoyo na mũndũ kuona Alex nĩ akĩmũgeithie nĩguo na thaa citũ nĩ ciathira rĩu ona Paul Kuria ndarakĩnjĩra ngwĩre haha nja atĩ na nĩ akũgeithia Paul Kuria rĩ ona maũra wa upendo gũkũ Kamau araneti athekete mũno nĩ andũ aingĩ mũno megũkũ arĩa me mĩtambo-inĩ ndahoya Ngai amarathime ndinahota gũthoma message icio ciothe tondũ wa mathaa no nĩ ndakena nĩ arĩa othe matũma ndũmĩrĩri ciao mwathani aromũrathima na mwĩke wega namba yakwa no ĩrĩa heanaga ya 0112 956 156 0112 956 rũciũ ngathoma kũrĩa gwitũ kanitha wa Kabete ni na kũrĩa Kikuyu ndĩraigua kwĩna youth nene mũno kwĩna youth Sunday kanitha wa Gĩkũyũ no niĩ nĩ ngathoma gwitũ Kabete nĩgetha tũkĩhoe na tũkĩgĩthiĩ na mbere na ũtungata ũrĩa mwathani atũhete na mũndũ gwĩtwo Matharau aranjĩrire ngwĩre atĩrĩrĩ na gũtuĩka thaa nĩ ciathira aya Matharau thimũ yake nĩ ĩrorire hĩndĩ ararĩ na gũkũ gũgwĩtwo kũgũra mbũri Rũmũrũti ndaramenya harĩa ĩragwĩrĩire kũu Rũmũrũti kwoguo ndaigua tagũkũhũrĩra rĩ ngorwo ngĩmenya nĩ namba ndũkamũraumu nĩ namba nĩ ngũmũhũrĩra nĩgetha acokie mũthuri ũcio nĩ mũrata wakwa mũno ndingĩenda agĩkorwo atarĩ nayo ndĩrerwo kũrĩa Kangema nĩ gũkuĩte bishop wĩtagwo Evans Irũngũ wa Deliverance Church na nĩ ngũriganĩirwo na nĩ mũndũ njũĩ mũno nĩ na wakwanyu Kangema ũcio rĩu nĩ andũ arĩa marĩ a maĩ maingĩ gĩthomo kĩa maĩ maingĩ maĩ maingĩ gĩtagwo maĩ maingĩ full gospel na gathikwo mũthenya wa Friday na nĩ mũndũ ũĩkaine gũtirĩ mũndũ wa Kangĩmoto ũtamũĩ ndeto icio ndaheo nĩ assistant chief wĩtagwo Thomas Njoru na nĩ tũgathiĩ twĩna igongona rĩake rĩa gũkũngũĩra gũthurwo gwake gũtuĩka assistant chief mweri 9
September kwa kwanyu kadima. Asante sana. Inoro Mogene Motare Inoro Oroshine. Gavana wa Narok gutogeria muingi wa Emuru Wadikiri ni kuiga thayo hindi icera ria rigatho wa Gachagua muthenya wa ira oga gukuwa ugitiri kwagithia thayo muingi wa Muragara kuria Ndia kaunti ya Kirinyaga na igoti ria Supreme bũrũri-inĩ wa Amerika gwitikiria waki wa nyũmba nene ya mĩcemanio thingira-inĩ wa iregi wa White House. Ihoya arimu aitũ na arutani aitũ na andũ a gĩthomo nĩ tũnyitanĩre nĩgetha harĩa tũngĩona harĩ na gap harĩa mwana araigua rĩngĩ hihi ti very clear tũkorwo tũnyitanĩire tũrĩ ithuothe particularly parents. Ha ũhoro wa gĩthomo nĩ ingĩenda thirikari ĩkorwo ĩgĩbundithia aciari na ciana grade 9 nĩgetha mahote gũcagũra cukuru magĩthiĩ grade 10 hau. Gũtirĩ mwana mwega gũkĩra ũrĩa ũngĩ tondũ ũrĩa mwega he mathako ti mwega he mathabu, ũrĩa mwega he STEM ti mwega harĩ social. Kwoguo rĩ o mũndũ ena igai rĩrĩa Ngai amũthondekeire. We have in Nyandarua National Polytechnic a course for everyone. If they are good in building or aspect of building, we have a course for them. Thaa ithatũ cia rũcinĩ gũkũ nĩ gwa ceceni hakuhĩ nawe Inoro FM na mama nĩ mũtũkũharĩrĩirie ithaa-inĩ rĩrĩ na njĩra ithiranĩte ũkĩrĩ mwega. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Mathukuru guothe bũrũri-inĩ marahingũrwo Jumatatũ ya kiumia gĩũkĩte nĩ ũndũ wa tamu ya gatatũ na ya mũthia ya mwaka ũyũ. Nĩ tamu ĩgũkorwo na mĩhang'o mĩingĩ, arutwo grade ya gatandatũ, grade ya kenda na form 4 magĩikarĩra igeranio ciao cia kĩbũrũri na anyiti itemi sector-inĩ ya gĩthomo nĩ morĩtie aciari gũteithania na arutani nĩguo kũharĩrĩria arutwo acio harĩ igeranio icio cia mũthia wa mwaka. Mwandĩki witũ MS Werũ wa Mwangi agĩtwambĩrĩria mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na riboti ĩno. Arutwo magicoka tamu ya gatatũ kiumia gĩkĩ kĩngĩ gĩũkĩte, igeranio cia KJSEA, KPSEA na KCSE nĩrĩo cigũkorwo cigĩkwo nĩ arutwo. Mĩrĩkĩrĩka mũrũgamĩrĩri wa mathukuru ma andũ kĩũmbe mwena wa Thika akiuga atĩ ihinda rĩrĩ rĩrabatara ũnyitanĩri wa anyiti itemi othe. Ũrĩa ingĩhoya arimũ aitũ na arutani aitũ na andũ a gĩthomo nĩ tũnyitanĩre nĩgetha harĩa tũngĩona harĩ na gap harĩa mwana araigua rĩngĩ hihi ti very clear tũkorwo tũnyitanĩire tũrĩ ithuothe particularly parents. Hĩndĩ ta ĩno tugaga education is a shared responsibility na kwoguo tũtingĩkiuga nĩ wĩra wa arimũ peke yao. Peter Wanjohi mũrũgamĩrĩri wa mathukuru ma andũ kĩũmbe mwena wa Kiambu akiuga atĩ ihinda rĩrĩ arutwo marenda kũheo mwerekera kahora hatarĩ kũhũmio na maũndũ maingĩ, amu maingĩ nĩ marĩa mathomete irathi-inĩ. Na no nyambe njĩre aciari atĩrĩrĩ, ũrĩa tũrona ciana cia grade 6 na grade 9 in fact ona nginya form 4 cikĩharĩrĩria igeranio rĩ kana assessment cia mũico wa mwaka, no nyende kwĩra aciari, arutani ona arĩa makorwo marũgamĩrĩire ciana ici atĩrĩrĩ, matikae gũtua ihinda rĩrĩ rĩa meharĩrĩria rĩa gwĩkĩra ciana guoya na pressure. Na kĩrĩa marenda hingo ĩno rĩ, marenda kĩndũ gĩtagwo confidence, gwĩkĩrwo hinya, marenda kũhoerwo. Wanjohi athiĩte na mbere na gũthingata aciari kwaga kũhahithia ciana ciao atĩ no nginyagia ciandĩkithie maumĩrĩra mega, amu marĩ na iheo citiganĩte ikĩro-inĩ ngũrani. Gũtirĩ mwana mwega gũkĩra ũrĩa ũngĩ tondũ ũrĩa mwega he mathako ti mwega he mathabu, ũrĩa mwega he STEM ti mwega harĩ social. Kwoguo rĩ o mũndũ ena igai rĩrĩa Ngai amũthondekeire. Kwoguo nao arutwo aitũ a grade 6 no nyende kũmũgwetera kaũndũ kamwe. Mũmenye atĩ ũhoro wa KPSEA nĩ assessment na nĩ stage ĩmwe na ndũkaheo certificate. No ũmenye atĩ nĩ ũbatiĩ gwĩka your best na nĩgetha wĩke wega biũ rĩ ndũgakorwo wĩ mũndũ wĩna hahũ oro na hanini. Nĩ kuona mweri ũyũ tũraingĩra wa kenda nĩrĩo arutwo a grade ya kenda megũkorwo magĩcagũra mathomo marĩa makamahe mwerekera mawĩra-inĩ mao. Aciari o rĩngĩ nĩ moritio kũnyita itemi na gũtigĩrĩra nĩ mateithia ciana ciao gũtua matua mega. Na nĩ gũgĩkorwo na selection ya subjects rĩu pathway ĩrĩa mwana akuoya akorwo nĩ mwena wa sports akorwo nĩ mwena wa science maũndũ marĩa magathiĩ gwĩka kũrĩa senior school. Maũndũ mau makwambĩrĩria kuma 24th of August. Kwoguo hĩndĩ ĩyo no twende ona mũciari ona akorwo nĩ makoretwo makĩinvolvwo tũnyitanĩre nĩ ũndũ wa career pathways nĩgetha mwana ndagathure kĩndũ kĩrĩa atarĩ talented for. Iceceni hakuhĩ na Inoro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ
wa Mwangi. Ituriro ciĩgiĩ gĩthomo nĩ atĩ aciari arĩa mena arutwo grade ya 9 marenda thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo kũmateithia gũcagũra thukuru iria ciana ciao ikaingĩra grade ya 10 mwaka ũkĩte. Maroiga matingĩenda gwĩkora hatĩka-inĩ ta ya mwaka mũthiru kũrĩa arutwo metagwo mathukuru marĩa matacagũrĩte na marĩ kũraya na mĩciĩ yao. Mendekithĩtie mathukuru ma kĩhingũrwo Jumatatũ nĩ ũndũ wa tamu ya gatatũ. Thirikari yandorera mũbango mwega wa arutwo gũcagũra mathukuru kũringana na ũhoti wao. Maranĩirie na mwandĩki witũ kũrĩa gwa Uasin Gishu Salome Morugi. Kũringana na mũtaratara wa ministry ya gĩthomo, aciari magĩrĩirwo gũteithania na ciana ciao na oro hamwe na arimũ nĩguo gũcagũra mathomo marĩa ciana ciao igũtwarithia na mbere, oro ũndũ ũmwe na cukuru iria makaingĩra grade-inĩ ya 10 mwaka ũkĩte. Ona kũhana oro ũguo, aciari amwe kaunti-inĩ ya Uasin Gishu marauga atĩ nĩ matukanĩirwo igũrũ wa mũtaratara ũyũ wa gĩthomo wa CBE, makiuga atĩ matirĩ marataũkwo wega igũrũ wa ndeto ĩyo ya gũcagũra mathomo macio oro ũndũ ũmwe na thukuru. Watu watuelewi sababu hata watoto wenyewe waelewi election inakuwa aje. Inatakana serikali ipeane time kubwa, sababu kila mtu hajui. Hata ukiambia mtoto utachagulia sijui mtoto shule gani, yani ni confuse kabisa kwa wazazi. Kwa naomba serikali ipeane muda kabisa, watu waelewe kabisa. Hata hii mambo walianzisha, so tumechanganyikiwa kama wazazi. Minister of Education, eleza wazazi. Maroria thirikari kũhĩtũkĩra ministry ya gĩthomo gũthiĩ na mbere kũruta mathomo kũrĩ aciari oro ũndũ ũmwe na arutwo nĩguo mahote gũcagũra mathomo macio ũrĩa kwagĩrĩire marĩa magateithĩrĩria ciana ciao kũhingia kĩroto kĩao mĩtũrĩre-inĩ. Ũhoro wa gĩthomo nĩ ingĩenda thirikari ĩkorwo ĩgĩbundithia aciari na ciana grade 9 nĩgetha mahote gũcagũra cukuru magĩthiĩ grade 10 hau, tondũ nĩ tũkoretwo twenduma-inĩ kidogo. Tukoragwo meci, tukoragwo 844 no twĩ CBC thaa ici. Ũguo nĩ ingĩenda thirikari ĩgerie ũrĩa ĩngĩhota gũteithia aciari mahote gũtaũkwo ciana ikiuma grade 9 igũthiĩ grade 10 atĩa, nĩ ũndũ wa nginya mĩcagũrĩre ya cukuru. Inafaa waelimishwe pamoja na wazazi, hiyo ndio issue. Lakini hata walimu kuwauliza hata hawajui. Kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Shesheni hakuhĩ nawe. Tũthiĩ ũteti-inĩ kũrĩa mũingĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Kirinyaga nĩ ũreganĩte na ũteti wa kuoroterwo mũndũ ũrĩa magathura harĩ iturwa cia MCA nginyagia gĩturwa kĩa ũgavana. Morĩtie atongoria ciama ngũrani cia kĩũteti na mũno makĩria mwaho wa mũng'ethanĩro kũmahe mweke wa gwĩcagũrĩra atongoria ao matũũra-inĩ. Maroiga mũtugo wa kuoroterwo atongoria wahota kũmarikia mũtondo-inĩ wa kũgĩa na atongoria matarĩ na ikĩro njega cia kũmatungatĩra. Ĩndĩ ona kũrĩ ũguo moigĩte nĩ meharĩirie gũgacagũra mũtongoria ũrĩa ũkamũrwo nĩ mwaho wa mũng'ethanĩro kũrirũkia bendera ya gĩturwa kĩa President. Johnson Mũrĩithi nĩwe waranĩirie nao. Mũingĩ matũũra-inĩ makĩria mwena wa Kĩrĩma no ũthiĩte na mbere na kũhinyĩrĩria atongoria ciama itiganĩte matigakorwo makimahinyĩrĩria arĩa megũkorwo magĩthura thĩinĩ wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Ingi wetu nĩtũkwendete, mwana wetu nĩtũkwendete, Kirinyaga ng'ima nĩwe. No kindu kira tungithura kira tungivitaniria ni gututhurira atongoria ati kira tungithura ni ndwe ni gututhurira atongoria kana murenda ati inyue murenda muthurirwo kana mwithurire murenda muthurirwo kana mwithurire. Mũingĩ ũgĩtongorwo wari mũnini wa gavana wa kaunti ya Kirinyaga Peter Ndambĩri muthenya wa ira mwena wa Mwea ni marakorerwo makiuga ni marenda atongoria mũng'ethanĩro makorwo makĩruta mũburanĩrĩrio ũmwe wa gĩturwa kĩa ũthamaki no gũkũ matũũra-inĩ matikwenda gũkorwo makĩrwo no magakorwo magĩthura. Amenya wega matigoke gutwira tuthure uyu kana uria tondu ni twendete principles yacio aitu moka guku mukamera ni mathii mari ndeto cia Kasongo no moigwa uboro wa president ni turenda manyitane matobera icio kana murenda mundu arugame kivyake ni mukwenda Gachagua na Martha na Matiang'i na Kalonzo manyitane na aria angi amwe na wa Meru wa Munya matobe president ucio ni wetu kathura kana ni atia no makinya Kirinyaga mamenya Kirinyaga kina mwe na kina ene na ni tukathurana kuringana na uria tukwe matigaturetere njira ya gutwira thura yuyu kana thura uyu kana thura uria. Na mĩario mũtongoria wa kĩama gĩa PLP Martha Wangari wa Karũa rĩrĩa rĩgĩte gũkorwo arĩ mwena wa South Ngariama kuga gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa mwene kĩagĩrĩirwo gũkorwo gĩkĩheo gĩturwa kĩa ũngavana no ithiĩte na mbere na kũnyitithio thing'a. We nĩ ondige thutha mũno thĩinĩ wa mwena maĩ mwaga kwenda rĩrĩ nĩ binda
ndare yanyu nä twanyitanä ra o nä ithuä no tå må be kura cia ngavana nä twanyitanä ra o nä ithuä no tå må be kura na mwarä angä moä itä iria ingä nä twanyitanä ra kwa hivyo mjipende na må ririkane ivoya rä a mwathani riugaga enda må ndå å rä a å ngä akorwo ndå endete ndå ngä bota kwenda må ndå å rä a å ngä bena andå ndärona makithiuruka gå kä rä nyaga makiuga maå ndå maingä no tå tirä twona cirotira mabete mwea tå tirona maugä te andå ma mwea mo marabe å ndå å no kå tå rerwo tå thurane wĩyũrie tondũ nĩ tũrerwo tũthure andũ acio angĩ mothe mwea ithuĩ tũbetwo kũ kĩndũ tĩrigua keki kĩgayano kana shares ya mwea nĩ ĩrĩkũ. Ukiangalia saa hii tuko Mwea, hakuna kiti tulipewa ya kaunti, zote zimeenda pande ile. Gavana ametoka wapi? Gĩcũgũ. Gavana ametoka Senator ametoka Alanjadia. Ametoka wapi? Women rep ametoka Alanjadia. Speaker ametoka Alanjadia. Deputy governor ametoka Alanjadia. Mwea tumewachwa na nini? Ngiriboteri Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithi. Tũthiĩ kũrĩa ũkabi-inĩ kũrĩa gavana wa Narok Patrick Ole Ntutu akinyĩrĩirie kuga atongoria ikĩro ciothe marĩ na wĩyathi wa gũcera kaunti-inĩ ĩyo. Oigĩte thĩna wao nĩ ateti arĩa maracera kaunti ĩyo gũtheremia ũteti wa ũkabira na gũcogera mũingĩ. Arĩtie thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua gũcera gĩcigo-inĩ kĩa Emuru wa Dikirĩ mũthenya wa ira gũtabania kambĩini ciake. Ĩndĩ ona kũrerwo ũguo, oigĩte kaunti ĩyo ĩrĩ thutha wa President William Ruto gũtigĩrĩra nĩ acagũrwo gũtungata itĩna rĩa kerĩ mwaka ũkĩte. Na niwaambie wale wengine ambao watakuja, hii kaunti tuko na vyama mbalimbali na pia tuko na jamii zote za Kenya, na sisi ni watu demokrasia, tunapenda wageni, lakini usikuje kulete chuki. Aska kwa kaunti kama hii, kura ya Ruto ndio ipo hapa. Hakuna mtu anakukatasia uende pahali unaenda, lakini kura ni ya Ruto. Kura ni ya nani? Nĩguo menye ũrĩa kũrahanĩka ndagĩka yothe ũrĩ harĩa ũrĩ, tũrũmĩrĩre kũgerera Twitter handle itũ nĩyo @InoroKE, Facebook page nĩ Inoro FM na Instagram nĩ Inoro FM. Inoro rũcinĩ. Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Tũtirihĩre nja ya bũrũri kũrĩa igoti rĩa Supreme bũrũri-inĩ wa Amerika rĩheanĩte mwerekero wa gwĩtĩkĩria waki wa nyũmba nene ya mĩcemanio thingira-inĩ wa iregi wa White House mwaka ũcio ũrĩa ũtanyĩte kũhũthĩra $400 milioni ũrambĩte kũrũgamio nĩ igoti nene mũciĩ-inĩ mũnene wa Washington DC. Gĩkundi kĩmwe nĩkĩo kĩrahandĩte ciira ũcio gũtetia mwaka ũcio gĩkiuga nĩ ũgũthũkia ũndũire wa mĩaka mĩingĩ na muonere na mũikarĩre wa White House. President Donald Trump nĩwe wathugundire mũbango ũcio kũrũmĩrĩra tharĩkĩro ya rithathi nyũmba-inĩ ĩmwe ya mĩcemanio thingira-inĩ wa White House kĩambĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ. Riboti yo kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika nĩyo yatũhingĩra mohoro maitũ ma Inoro rũcinĩ thaa 3 na njĩra ithĩranĩte nĩ ngũndũka na matemo wona ciahanda thaa 4. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Mũndũ gwĩtwo Ng'ang'a kwerwo atĩa? Yes, mũrutani rĩrĩ o haha. Harĩ hĩndĩ ndĩronete kũrĩa Emuru wa Dikirĩ. Ndiũ kana mũndũ ũcio ararĩ tondũ rĩngĩ niĩ ndikoragwo macamba-inĩ ndikũmamenya. Ndiũ kana nĩ mũmbunge wendaga kũrũgama kana nĩ ũrĩa wĩ kuo ihinda-inĩ rĩrĩ. Akiuga Rigathĩ ndakahĩtie gũkinya hau na harĩ na imũndũ irĩ thutha wake. Nĩ ũhoro wa ma nduonete ũru. Yes, nĩ mũmbunge ũrĩa wĩ kuo. Mũmbunge ũrĩa wĩ kuo thaa ici rĩ. Yes. Etagwo Dora. Kana David Kipsang Keter. Yes. No akenanagio mũno nĩ andũ a kũrĩa Emuru wa Dikirĩ ta mũndũ gwĩtwo Dola. Mũgathe Rigathĩ wa Gachagua araceraga kũrĩa Emuru wa Dikirĩ mũthenya wa ira. Yes. No kũrĩ mũthenya wa Jumaine rĩ, Mheshimiwa Dora nĩ aririe na andĩki a mohoro. Yes. Na akĩaria na mũingĩ wa kũrĩa Emuru wa Dikirĩ na akiuga ndekwenda mũgathe Rigathĩ wa Gachagua cere mwena ũcio wa Emuru wa Dikirĩ. Yes. Nĩ ũhoro ũragĩcũngĩrĩirie inegene rĩingĩ mũno rĩa andũ na atongoria na mũno makĩria kuma mwena ũcio wa South Rift. In fact mũthenya wa Thursday
mundu gwitwo gavana wa kuria mwena wa Kericho yes Daktari Eric Mutai akiyumiria na akiuga pana mutongoria oro wothe ni muhe mweke acere handu hothe angienda atekurio kiuria ni mundu na ihenya Mheshimiwa Dora akiguthoka nyumba-ini imwe ya mohoro mwena ucio na akiuga riu Rigathi wa Gachagua no acere kuria mwena wa Emuru wa Dikir na mwarimu mucwe ndirathoma kaundu ndiramenya ni mateti nio makoretwo magicogera ngui nio makoretwo makirehe mikora na meitu muthenya wa ira kuria Emuru wa Dikir kuratindire thayo muingi muno Rigathi wa Gachagua arathie kuo arariria rumiriri yake aracera muciini kwa mutigaire Mheshimiwa Johana Ng'eno aracemania na muciari wake mararaniria aramutuga na iheo nyingi aracoka areinukira gutire mundu urorotirio uria ungi kana araruma uria ungi na ndĩreciria ona waigua mũmbunge nĩ auga rĩ yes ngwĩciria tiwe ũraugire nĩ kwĩrwo arerirwo tũtigũthiĩ ũguo na ũndũ ũngĩ tũgĩcoka tũgĩcoka mũmwĩri tondũ nĩ ũkuona mũmbunge wa Kapseret onake no aririe yes na tucoke na thutha Mheshimiwa Dora akiuga ati Rigathi wa Gachagua ndagacere kuria Emuru wa Dikir ri yes tigo kiuga ni akibangite wira niguo ini ona ndĩreciria indo nĩ gwaka iracokire kana iragĩtuĩka njũra nago nĩ ta irathire yes tondũ nĩ abangĩte wĩra no rĩu fortunately atongoria mwena ũcio wa South Rift maramwĩra pana ona ndĩreciria nginya atongoria angĩ tondũ rĩu nĩ marona nĩ kũrathũka maramwĩra rĩu haha Waica Mwĩigi nĩwe ũkwĩruta rĩu na haha nĩwe ũkwĩruta na tondũ no mũgeni kũrĩa mbunge rĩ rĩu arawithirwo in fact agĩthiĩ nyũmba-inĩ ĩyo ya mohoro rĩ yes ararĩ mũhehu mũno arahehete yuko mundu ucio ni aheha na njĩra ĩtarĩ njega tondũ nĩ akanio na rĩu rĩ ngũroraga mbica ya ũrĩa kũrahanĩkire kũrĩa mwena wa Emuru wa Dikir yes ndĩraririkana ũhoro wahanĩkire kũrĩa Wĩtima ACK ũthaya rĩu ndũngĩnjiguithia ũndũ no ũmwe mwarimu yes ateti nĩo makoretwo makĩbanga maũndũ tondũ rĩu kũrĩa awithdraw na uga na no hĩndĩ waragia harĩ na imũndũ ciarĩ ciethaĩte mũno ũrarĩ mũthiru cia kũraga maitho nginya ũkamaka nĩ imũndũ cina maitho ironeka itũrĩte gĩthaka iria matunda marĩa marũrũ na by the way wona gwatuĩka gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere horo nĩ wathira yes Rigathi arethiĩrĩire kahora wega mũno by the way kũratindire na thayũ kĩrarĩ gĩthomo kĩnene mũno ona nĩ tukuga atĩrĩrĩ ũguo roiga ateti ũngĩkorwo nĩo marabanga rĩ yes ateti nĩ maumbũthũrwo kũrĩa mwena wa Homa Bay kũrĩa Homa Bay rĩ yes ona kuo wĩra arĩa maũrutithirie nĩ moĩkaine ta rĩu ndĩrona ngathĩti ya kĩrĩa ĩkiuga atĩrĩrĩ ya Taifa Leo mabanga marĩa magũrĩtwo marĩa mahũthĩkĩte rĩ nĩ makinyĩte 500 mabanga 500 rĩ yes ndũngĩkiuga obanga na mũndũ rĩ icio nĩ imwana 500 nĩ imwana 500 rĩu rĩ na bangia ndeto ĩyo nĩ moĩkaine twina rũhonge rwĩtagwo rwa intelligence yes rwa kũhũnga ndeto cia thiri kũrĩa thĩinĩ mũno ũhoro ũcio menaguo nĩ moĩ nĩ amarutire wĩra ũcio nĩ moĩ no wagũrire mabanga nĩ moĩ no watũmanire no rĩu thĩna nĩ atĩrĩrĩ no ũkore rĩu arĩa mehokeirwo rũhonge rwa NIS rĩ no ũkore hihi amwe ao nĩ wabangia ndeto ĩyo no thayũ ũngĩenda kuonekana nĩ tũronire no wonekane na ateti tondũ Emuru wa Dikir nĩ kũndũ kwana korwo by the way nginya Johana Ng'eno rĩ nĩ mũndũ agĩakinya hau nĩ handũ hakoretwo na ngucanio kwĩragwo atĩrĩ nĩ ataramu akiũteti na arĩa mohĩgĩrĩire mũno ũteti wa kũrĩa mwena wa Rift Valley rĩu North Rift na South Rift atĩ kũmwe gwa kũrĩa ona President William Ruto anakorwo na ihinda iritũ mũno kũiguithia andũ nĩ mwena wa Emuru wa Dikir andũ acio matihekaga ũhoro na njĩra ya kũgũthũkĩrwo nĩ mendaga gũthaithwo na maheo ũhoro wega nĩ ũkũmenya Mheshimiwa Johana Ng'eno oĩkaine mũno na kũhoreria mbara na nditimũrano rithathi ona he hĩndĩ anyitĩtwo hĩndĩ anatembea nĩ ũkũririkana ũhoro ũcio na kwenda mbara no akũrũa kwagĩa mbara rĩ akaiga mbanji ya mũmbunge thĩ akarika kĩwanja by the way hau nĩho succeeded hau nĩho hamenyekanaire mũno so Emuru wa Dikir nĩ kũndũ kũĩkaine mũno atĩ kũnjĩkinya nĩ hĩndĩ ya mbara mationagio nĩ moĩ kũmĩrũa no gwakinya hĩndĩ ya thayũ nĩ tũronire
no maige thayo no uringithanie Emuru wa Dikiri no thaya Rigathĩ wa Gachagua cehete kundu kuu kweri niko we uratanya korwo na thayo tororare kuo muthenya wa ira ona reke ngwire yani in fact no ngiuria ri yes to thaya ona atakiagirirwo ni kurangirwo ni mundu uthaya ona bataire athie na maithikiri na kuu ni kwari na miito yes na ndere yamenyeka miito ndingimenyeka ndakwira atiriri yes kuri uhuthu aria mehokeirwo ruhonge rwa birithi na ruhonge rwa ugaceru na rwa uthuthuria rwa DCI amwe yao nio turoigiriria ni ruona muici akiugiririo na niwe waiya ona kenera ugiriria huyo shika huyo na niwe na gutire kindu kiega by the way yes ta bururi uri na thayo gavana wa kuria mwena ucio wa Narokori yes. no wamuigua haha kiaria thaa ici etagwo Orentutu etagwo Patrick Orentutu yes gavana ni araritie ona iyo no aritie na akiuga Naroko is a cosmopolitan county yes ina andu a mithemba yothe torutauna ku mwena ucio wa Emuru wa Dikiru ri kwina Kipsigis yes ni waige muno mwena ucio woka Naroko no thi haha hetagwo Nairekia Ngare hau ni Gikuyu gikuo yes wathie Naroko tauni ku ni gutukanite Gikuyu Ukabi na andu othe aroiga wega muno Naroko mundu o wothe ukwenda gucera ni mwitikirie ni munyitie ugeni Naroko no one muthungu agithie kuria mwena wa kiria wa Masai Mara no wone Mugikuyu agithie kuria Ngano kuria Nairekia Ngare no wone mundu oro wothe gutikae kugia bara no guo niguo kurahanekire muthenya wa ira gutinagia bara gutinagia ngahiha kuratindire thayo andu maramukira Rigathĩ wa Gachagua na njira njega arariria andu na aracoka arainuka ona gutuika nake engineer ri engineer he handu araugukirwo hatanathie wega ndanona data wega ugi wake wagi uteti arauga atiriri toria kirima kiragayanio ri nake ni aragaire inaragaire kuria arauga Kipsigis no na Kipsigis ni andu aingi muno nio me mwena wa Bometi nio me Bometi yothe na Kericho na Emuru wa Dikiru iyo uguo no andu aingi ni by the way ni decia ni ugikoma morite muno itha nio na mbemwe kana igiri nio actually gucia kuringana na sub tribe ciao ri yes nio makoma ringi makoimwo thutha ni Nandi riu arakimerire guokuo ri mukondoro titakaria karaneana guokuria karau karita ituhio ona he handu araugirie atiriri ndi andu ake matana muhe na basi njega araugire kurokite andu 10 ni aramanyihirie muno ni maranyihire kuringana aria aronire ndikane haria arakinyirie kuona ringi aragithie mihang'o-ini ingi by the time arathia kumona marakinyita 10 atarathie kwehera no ni macokire marakiingia but the bottom line is ateti niyo ni twitikanĩrie na no kurenda maundu maingi muno tondu nginya kiumia giki ri ndikana nironirie ateti me TV ni hamwe handu marendete wikania ngundi nionire asa dinona ndeto yo ona gutuika kindu ndonire ri ni mubunge wa Gikuyu ari bunge yes hari statement ya mekiri akiuga nguni ni inywe mwe guku yes we akiariria bunge na niwe mutongoria wa nguni ni inywe mwe guku muyu horo wacio yes tondu nio yatiriri yes mwarimu bururi uyu ri ni andu anini muno especially ahuri biashara na arimi tanie nawe no ri ungi yes tujiko twina ciringi 500 cikuhinga 10,000 na ni mbeca njeru ikano intorendo ire ndanyita mbeca njeru 500 yes ticia gutwara mwana cukuru tibithi ticia kurimithia ticia gutwara handu hena murwaru thibitari ni cia kuheanake ni andu anini muno nacio ni ateti acio ti atongoria acio ni ateti na waigua mwecimu wa Kimani akiuga uguo ri ni oi tondu matindanagia nao ni moyo uria mabangaga aya marenda kuguthukanira marari ariku meho ndwi ni kiutonete ndeto iyo okay ni rekiritwo handu tukoragwo nawe ni ndamiona ona kanyamu kau ndirakonete mbere ya gekiritwo na ndreciria hari undu turenda kuririkanio na dinenda ndeto iyo muno
tondu mururumuri wa ndeto iyo ri yes we ni ta wa Nairobi reke ndeto iyo yambe ikwame reke thirire hau tondu ndirathie wega reke tugikinye hau no riu ri no bottom line ni atiriri to no nginya cia to ni uhoro kiri kuo reke itutige ku whip emotions stop whipping emotions cia Kenya na Kenya thaa ici ni moe na ni yogi na ni moe uria mangika ni uronire ha Zambia marathuranire kiumia kiu kirathirire as we speak one of the former ministers yethi ni mwiki ati yethi o betika icio betika-ine icio rithathi hapa kule ethi tutijikinya hau ta bururi no ndo ithuĩ ta Kenya ri tungikorwo ateti matigũkorwo na iũndũ tariu ũngĩũria atĩrĩrĩ kundu to thaya nĩ ũngĩkorwo ena ũru na ũrĩa ũngĩ rĩu rĩ ona gũtakĩrĩ kwaiguĩka rĩngĩ tariu tondũ no tuonangaga video icio rĩ yes nĩ wonaga mĩcinga ĩrĩa yarĩ kũrĩa thaya rĩ nĩ mĩcinga ĩrĩa mĩtungu nĩ mĩcinga ya kuma na rũtha rwa mũnene urauga ate ona no nyende ukamenya atiriri mundu uyu wokaga akirathaga ngari with screen ati ararava o icicio kia mbere gicicio kia mbere ari deliberate kiu no kio athiaga akihuraga rithathi no menye akihura rithathi ringi ni arahura nginya cuma ingi cia bata kuria ni kuria thiini mutoka-ini na ndari amenyekana na kwari muthenya thaa 3 rucini to ndari o haha na reke njuge thirikari nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũnyihia maũndũ macio mũno tondũ harĩ mũndũ wanjĩririe atĩrĩrĩ mũthenya ũcio nĩguo aumanirwo na William Ruto nĩguo moranirwo na president kura nĩyo nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa yonania ona harakinyĩte handũ ngoiga atĩrĩrĩ yes atongoria aya manyitaga mbaru president nĩ mamũhĩtagĩria mũno tondũ o moya microphone kurata milioni magana amita by the way na ni party nene muno ya riri ikenyenyuka ikora o maana yo microphone magathukio horo o haria mathire ukaigua ni mathire matuhuka miario ni maru mandu taru ni turigite ukaigua mundu ni atwitire hiti you see riu gwita andu hiti milioni 2 ni cieka atia tariu ugikorwo we ni wa classify ta hiti yes na ona ti president wa igani ni mundu urona ni makuhaniririe ri yes unginake ni arauga kirima no kinya kihurwo ndari uri unginake agokira rucini agetia mutumia ndari na nyundo akamuria batako ati ndathie kirima-ini gwatura watumwonu haya agatenije milioni ingi na hindi iyo muthungu agiuka ndiuka ni kirima gia Kirinyaga haria gacumbiri niho kigayanĩirio harĩ pati ya Nyeri ya Meru Tharaka Nithi Embu na Kirinyaga o gutire mundu tahutĩtie gacumbiri ga kirima gutire uyu agacuku akauga yani ona riu turamĩtĩkĩrite yes agacuku ukaigua yani maundu mangiera wiga na hindi iyo nake president ri ni arageria ono gore ngi ni aramenya uria harathie kwari horo wa kunyitithania bururi ona mundu wina thina muno ri yes ni deputy president Professor Kindiki tondu riu uyu uga akirima kihurwo ndari ri kaingi makoragwo nake mutinia wa kirima makoragwo nake riu Kindiki athia akoiga kirima ni kinyitane agicenduka hanini ri akaigua nyundo cikihurana uyu ngire gwatura kinyamu no riu reke njuge atiriri haria tukinyite ri ni turi arangagia cia giuteti niguo oro twarikia mohoro ma thaa 3 nigetha ugakinjira uria gwatinda wiki iyo uguo niguo kuhana kiumia kiu na kirakire kiumia kiega riu tutikire beyond 2030 reke iyo ni tukamia kana nduri kuo ko tari kuo beyond reke nä tå kamä tondå harä na tabarä iho rä ona ningä horo wä akomenya atä rä rä kana nä wä iguä te kana wä kuo ndecia ngä aria niä hakwa rä nä ta gå teithio mbaå reke tabarä ra thake Shopping ya family yaku rĩu nĩ hũthũ makĩria wĩna Naivas. Gũra matunda, nyama njega, ngũkũ, irio cia kũrugwo, mĩgate na keki, ona indo cia kũnyua na kĩndũ gĩothe kĩa mũciĩ. Wĩyandĩkithie na Naivas Loyalty Program. Ũkenerere iheo o weka shopping. Naivas ni kwetu. Ũhoro ũrĩa ũratũkinyĩra nĩ atĩ nĩ gũkũgĩa na mbura nene mũno ya munĩko. Macio nĩ maheni woko.
matukũ maya tũrĩ harĩ na hinya gwĩtĩkia mohoro marĩa maragũkinyĩra tondũ maingĩ mamo magũkinyagĩra me magathime maguta kana magemereirio ona rĩngĩ me ma maheni. Harĩ o gĩthima kĩmwe tu kĩa mohoro kĩrĩa gĩtarĩ kĩoigiguo gĩtwe gĩakĩo, na koguo mohoro makĩo magũkinyagĩra ta ũrĩa matariĩ matongereirwo kana kũrutarutwo mũcamo wamo. Waigua ndeto Inoro-inĩ ko cikinyanĩire biũ na igakorwo ithuthurĩtio na ikaheanwo itarĩ na kĩpendereo. Mohoro ma Inoro nĩ mega tondũ nĩ mathuthurie ti matũhũhũ. Mohoro ma Inoro rĩ ũndũ wothe wa waria rĩ ũthiaga direct na nĩ makĩaragia ma. Nĩ tũkenagio mũno nĩ Inoro ĩrehaga maũndũ matongereirwo cumbĩ kana makarutarutwo. Inoro FM ũyũ nĩ mũciĩ wa mohoro mathuthurie na kinyi na makinyanĩru. Bingwa Sacco Limited nĩ harĩrĩirie mbĩtĩka cia mĩbira ya magũrũ iretwo Bingwa Sacco uwanjani muthenya wa Jumamothi tarĩki 22 na muthenya wa Kiumia tarĩki 23 mweri ũkwambĩrĩria thaa 3 rũcinĩ nĩ taũ Rogeto na Njũkĩ-inĩ Ward mĩbira ĩgakorwo Gĩthure Primary na Kanjũ Primary. Faragwe na Karumande Location ĩgakorwo Karumande South Primary na kĩwanja-inĩ kĩa General Kasam Kĩanyaga. Kĩrĩma Location ĩgakorwo Mũgumo Primary. Inoi Location ĩgakorwo Thaita Primary na Karaĩ-inĩ Primary Grounds. Mutira Location igakorwo Gatwe Primary. Mukure na Mwirua Location igakorwo Kabonge Primary na Kiforo Primary. Keine Location igakorwo Kiagai Primary na Kifirigwe Primary. Mwea igakorwo Kagio Primary na Kibebe Primary School. Ukai tukenerera iheo cia mbeũ njĩthĩ na motungata ma bengi itu ya Bingwa Sacco. Bingwa Sacco, empowering your financial freedom. Unafungua app moja hakuna, ya pili bei imepanda, ya tatu derea songi. Siku hizi rides ni kubahatisha, lakini si zote. Mtoto anaenda shule, usibahatishe. Shosho anaenda hosi, usibahatishe. Flight iko boarding, usibahatishe. Juu hizi si ride tu, ni future ya mtoto, ni afya ya mtu, ni opportunity ya maisha. Hizi uwezi risk. When it matters, we go. When it matters, we go. Powered by Citizen. Ya family yaku rĩu nĩ hũthũ makĩria wĩna Naivas. Gũra matunda, nyama njega, ngũkũ, irio cia kũrugwo, mĩgate na keki, ona indo cia kũnyua na kĩndũ gĩothe kĩa mũciĩ. Wĩyandĩkithie na Naivas Loyalty Program. Ũkenerere iheo o weka shopping. Naivas ni kwetu. We kiburo guko andu matiagia kamuno tarora nyumba tere iri haria iri o hau rufu ina rangi uria iri akiri njero biu. Acha nyumba iyo ti njero, iyo ni rufu ya Covermax. Covermax ni makiria ma mabati na rangi wayo uturaga ihinda iraya, wagita ni wagita. Tanjira atiriri nyumba iyo njero ni yao ni yathakara muno. Ni yako yo atia we ndacagũrire Covermax na ndiajonorire. Wina family ni wega gukorwo na rufu uramenya ni gutura ihinda iraya. Mabati ma Covermax mathondeketwo na teknoloji ya kĩrĩu. Covermax ni mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Mabati Rolling Mills. Harĩ mũndũ wĩiguaga erwo atĩ ndũmĩra ngiri akambĩrĩria gũkũnja cura, ti tondũ ngiri nĩ kĩndũ kĩnene, nĩ tondũ wa transaction fees. Mũndũ nĩkĩ ũrethumbũra meni? Tũma mbeca kũrĩ network ĩngĩ o yothe na Airtel, na hau ũcokerio 50% ya transaction fee wallet-inĩ yaku ya Airtel Money. Na hĩndĩ ĩrĩa warĩha na paybills ta kũgũra tokens, unit ciaku ciaingĩra ũgacokerio 50% cashback. Airtel to Airtel nĩ free. Ici ti stories cia jaba, sinimina kushow. Ũyũ nĩ ũhoro wa ma. Airtel Money. Download my Airtel app kana uhure *334#. Eno nĩ tabarĩra ya Pepea ũkĩreherwo nĩ Equity Bank. Geithĩka mũno mũthikĩrĩria, ĩno nĩ tabarĩra ya Pepea ĩrĩa ĩgũthomithagia, ĩgatũma wende na ĩgagwĩkĩra thuti ya kũgĩa na ũmenyo ũragũteithia gũtua matua ma kĩmbeca na gũkũria biacara. Niĩ njĩtagwo Benjamin Wangari na niĩ ngetwo Muthoni wa Ngũnjiri. Muthenya wa ũmũthĩ tũramũrĩka cia biacara nini na cia gatagatĩ-inĩ nĩcio SMEs iria irĩ na itemi nene harĩ ũtonga wa bũrũri. Kana nĩ kwambia ũrambia kana kwaramia biacara, ona kana kũbanga kĩũndũ kĩnene kĩ biacara. Muonjoria o wothe akoragwo na itanya rĩmwe Benjamin, gũkũria biacara ĩgacĩrĩte na ĩretiria mathĩngĩthĩ.
indi gukuria biashara muthoni to kuruta wira nakio niguo kurabatarania muthiriti mwega kimbeca uri no menyo wa rugendo rwaku no rakunyitirira o uria biashara yaku irakura na nikio umuthi turarora uria Equity irahuthiria biashara cia SMEs kuona mbeca kuramata na kuhingura mieke mingi ukagia na kihonia maundu-ini ma mbeca na maria matarabatara mbeca gutiramakania kana biashara yaku iri thiini wa wonjoria kana gucangia indo cia thuguri uthondeki wa indo urimi githomo ugima wa mwiri ruhonge-ini rwa ugendi ruhonge-ini rwa manyumba maundu mothaka Equity iri na macokio mothe ma kuhotithia biashara yaku kwambatira hau hangi hamwe na uguo ni tugukurehera mohoro kuma kwa Equity ririkana urathikiriria tabarira ya Pepea ukireherwo ni Equity's SME Banking Dare to go further tonya ndereti-ini kuhitukira #Pepea Radio Show biashara o yothe yambagiriria na kiroto muthoni niguo indi gukinyaniria kiroto kiu gituike wonjoria urarugama kurabatarania mubango mwega kwihanda wega na kunyitirirwo wega o uria biashara irakura noguo mabataro marongerereka ihinda-ini rimwe urabatara mbeca cia wira riria ringi urabatara gukorwo na kiria muguri arenda kurehe indo kuma nja ya bururi kwaramia biashara ona kana kuhuthia thuguri biashara-ini yaku Equity ni ui ati biashara itihanaine Benjamin na nikio ithondekete ati no uheo ngombo ya wira muigana wa ciringi milioni 10 utari kindu raiga togitiri ono ndungi muthoni ni atiriri bia cia biashara irakinywo na ciringi bilioni 1 utungata wa vengi kugerera mutambo wa digital urihi wa mwigitio niyo insurance guteithiria biashara yaku gukura na mangi maingi uguo ni kuga atia hari biashara yaku no ngihota kumenya atia uteithio uri urabatara kuringana na haria biashara yaku iri niguo gutaukirwo ni ciuria ici Pepea ni yaranirie na mutaramu kuma kwa Equity uria ugutariria uria Equity SMEs irahotithia onjoria gukinyukia hau hangi ni ngatho muno Benjamin mwina muthoni na ndina gitio kinene kunyitaria na Martin Wachira kuma bengi ya Equity na reke nyambere munyita ugeni tabari-ini ya Pepea na ndimuhe mweko uyu etabrukie ni ndakugeithia muthikiriria wa Pepea na Equity Bank bururi wothe haria waruma maritwa makwa njitagwo Martin Wachira ndutaga wira ta business efficiency manager bengi ya Equity ruhonge rwa biashara iria yatagati-ini ni iria nini niki ungiugwa bengi ya Equity gitumite ikirira muno guteithia onjoria nini na gikiro kia gatagati bengi ya Equity ni koragwo ati biashara o yothe either ni biashara yo thogori kana ya kuheana service mwene biashara ni akona kioneki amwe ni makona kioneki gya kuhingura biashara o kiroko na guserve customers agini makona kioneki gya gukorwo na stock ya kwendia agini gu supply na agini kwandika andu na agini guta biashara mabũrũri matiganite na koguo teithio ta bengi ya Equity ni tuĩ ati biashara o yothe kana ni nini kana ni ya gatagati-ini ni iri na kioneki gya gukura na kakioneki ya guthie na mbere ni atia bengi ya Equity irateithia onjoria thiini wa mihango yao ya oro muthenya gutigirira matiragia na thina wa mbeca ithio ta bengi ya Equity ni tuoete ikinya rinene muno na ria hinya muno ndio tuĩ ati muhuri wa biashara ucio ri gikomba nigetha hote gukorwo na stock kiroko endie na acoke kona mbeca hwaini ni arabatara mbeca na koguo ta bengi ya Equity ni tukoretwo twina product imwe ya loan turamita unsecured working capital kana loan rutarabatara security rutarabatara title rutarabatara logbook na no hote kuhigia mbeca cikinyite o makiria ma ciringi milioni 10 uri hena mieri 36 kana miaka 3 na nigetha mbeca icio ciguteithiririe kugura stock uhote kuriha suppliers na uhote kuriha expenses cia biashara yaku na nigetha biashara yaku ihote guthie na mbere itari na maundu marahingiciria biashara yaku mwena motungata mariku ma mbeca kuri andu aria marenda kwararamia biashara ciao ithio ta bengi ya Equity ni tuĩ ati biashara iria ahoria mbeca makona nacio ni ikoragwo igikura kuma thi igathie ciambatite na nikio nitauga ati hindi ria twakuhe mbeca icio cirakinya milioni 10 cia biashara yaku ni igubatiĩ gukorwo igiguteithia biashara yaku ikure na yakura uria guthia na mbere ni ati ni ukoraga mundu rai na branch imwe ni arenda kuhingura branch ingi mundu rai na kiganda kimwe ni arenda kuhingura kiganda kingi mundu rai na ng'ombe imwe ni arenda kuiga ng'ombe ingi mundu rai magaboga ni arenda kurima nginya karati na koguo
nĩ tũthiaga na mbere na gũkũnyitĩrĩra na gũteithĩrĩria nigetha ũhote gũthiĩ na mbere na gũkũria biacara yaku. Tũgakũhe financial solutions, ya mbere tũgakũhe mawaitha mangĩgũteithia ũrĩa ũngĩkora biacara yaku, na ũndũ wa kerĩ tũkongerera mbeca icio tũrakũhe kuma mirioni 10 na no ũthiĩ na mbere na kuona mbeca cigũkinya Kenya shillings 1 billion, na nigetha igũteithia kũhũra biacara yaku thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya ona mabũrũri marĩa mangĩ marĩ outside our country. Nĩ atĩa mũrateithia andũ arĩa mahetwo tenda nĩyo kandarathi? Ũngĩkorwo ũhetwo tenda ta ya contract, maybe nĩ ya gũthondeka bara, maybe nĩ ya gũsupply materials, kana wĩra ũrĩa ũngĩ wothe ũkorwo wĩnaguo, no tũkũhe mbeca itarabatara security irakinya hakuhĩ mirioni 10 na nigetha hote gũsupply. Bengi ya Equity na LPO na contract financing, na nĩ ũkũheo tagwĩtio security kana gwĩtagwĩtio title, na nigetha hote gũsupply kĩrĩa ũra supply, na nigetha wĩra ũcio hote kũruta ũtarĩ na kĩhĩngĩci na ũcoke kuona baida after kũruta wĩra ũcio. Nĩ atĩa onjoria mangĩgitĩra matarĩ na kwĩgũmĩra harĩ mbeca iria menacio? Mũndũ wothe akĩruta biacara, arutaga biacara ena kĩoneki biacara yake nĩ gũthiĩ na mbere oro wega. No kũrĩa tũraruta biacara rĩmwe na rĩmwe no kũgĩa maũndũ mangĩrehe kĩhĩngĩci. Ta rĩu twanaigua kũndũ biacara ĩhĩte na indo ciothe ikahĩa, kana tukaigua mũrĩmi wa ng'ombe ikanyitwo nĩ kaũndũ igakua ciothe, kana hĩndĩ ĩrĩa mũrĩmi wa mũgũnda arĩma mbembe kana mboco ikaga gũkũra ũrĩa kwagĩrĩire. Na koguo ta bengi ya Equity twĩna kĩhonge gitũ gĩa insurance, atĩ maũndũ marĩa mangĩũka angĩkorwo nĩ mwaki kana destruction ĩrĩa beyond his control, twita bengi ya Equity woete insurance ya indo ciaku kana ya stock yaku kana ya ũrĩmi waku, nĩ hotaga gũkũrũgamĩrĩra in case of any eventuality ĩngĩhota kuoneka. Hĩndĩ ĩrĩa tũrakũhe insurance ĩyo nĩ tũĩ nayo tondũ ndĩbataraga mbeca, nĩ tũheaga premium ya insurance ĩkagayanio kũrĩha na mĩeri igana ũna, na nĩgetha tũkagĩa na ũhoro wa gũstrain ũkĩrĩha. Koguo biacara ĩyo nayo ĩkorwo nĩ nini kana nĩ nene, nĩ wega make sure wĩna insurance nĩgetha hangĩkorwo ũndũ ũngĩ affect biacara yaku nĩ ũgũtuĩka wa kũrũgamĩrĩrwo gũthiĩ na mbere na biacara yaku. Nĩ tũthiĩ na mbere kupepea na Equity Bank. Ndwakĩigua Benjamin wega atĩ gũkũra kwa biacara ti ũhoro wa kũruta wĩra na kĩo, ĩndĩ nĩ kũgĩa na matua mega, kũiyũkia mĩeke ĩrĩa ĩho na gũkorwo na mũthiriti mwega ũrakũnyitĩrĩra. Gũkĩrĩ ũguo, Equity SMEs ĩheanĩte gũteithia onjoria kĩmbeca ũndũ ũmwe na maũndũ matarabatara mbeca itemi-inĩ rĩa gũkũra na kũhingũra mĩeke o ũrĩa biacara ĩrakũra. Kũmenya ũrĩa Equity ĩngĩteithia biacara yaku ĩkinyũkie makinya ma gũthiĩ hau hangĩ, cerera rũhonge rwa Equity rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie kana ũtũme SMS na kiugo SME ũrũmanĩrĩire na ibataro rĩaku na rĩtwa rĩa Equity rĩa ĩ hakuhĩ nawe, ũtũme kũrĩ 24990. Pepea, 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 pepea. Ĩno nĩ tabarĩra ya Pepea. Benjamin o muonjoria wothe arĩ na karũgano gake ka mwanya, ĩndĩ mathĩna no mahanane. Amwe maremagĩrĩrwo nĩ kuona mbia cia kũigana gũkũria biacara, arĩa angĩ makang'etherwo nĩ kũnyihĩrwo nĩ mbeca magĩeterera agũri marĩhe mũthoni, na wangĩ magakorwo no kĩroto marĩ nakĩo gĩa kwaramia biacara no matiũĩ marore nakũ. Mathĩna maya no moneke marĩ ma kũhatĩrĩria mũno, ĩndĩ mũndũ ũrĩ na ũteithio mwega no matuĩke ngathĩ ya kũhamba hau hangĩ, ũndũ ũmwe na kũgacĩra makĩria. Pepea nĩ ĩragĩire na mweke wa kwaranĩria na onjoria, kũigua mathĩna marĩa mageragĩra na ũrĩa mangĩenda gũkũria biacara ciao. Marĩtwa njĩtagwo John Maina, mũikari wa gũkũ Roysambu, nyendagia matunda. Mĩethere ya mbia nĩ mĩritũ kwa ihinda rĩrĩ. Ingĩona handũ ingĩona mbia icio rĩ, no ngene mũno nĩguo njaramie biacara yakwa. Marĩtwa njĩtagwo Polly Wambui, ndutagira wĩra wa saruni Gĩthũrai ya 44. Nĩ wĩra ngĩrutĩte kwa mĩaka makĩria ya 10. Wĩra no tuge ũndũ kĩrĩ mwega ũguo, no tũtirakĩagia tondũ kwĩna moritũ, challenges nĩ nyingĩ. Ingĩheo chance kana mweke wa gũkorwo na ũndũ ngĩngĩ kana support rĩ, niĩ ngĩruta wĩra ũyũ wakwa tondũ nĩguo njũhĩgĩrĩire mũno, ndingĩanjia gũthiĩ kwanjia maũndũ mangĩ itoĩ, but no hote ku expand wĩra wakwa na njĩra ya rĩngĩ kũiga even cosmetic iria ndĩraerewa, na ku expand wĩra wakwa no ũtũme ni create more space kũrĩ andũ angĩ mohĩgĩrĩire wĩra ũyũ na ni create employment kũrĩ andũ angĩ. Martha Wanjikũ, ndutaga wĩra wa saruni 44. Niĩ ta rĩu ingĩona mbeca handũ no amenya thikũ ici gũtirĩ na mbia, no nyende kwararamia kũringana na ũrĩa kũrĩ. Nona ingĩiga wĩra ta wa ndwara kana wa nguo harĩa nĩ ndĩrĩonaga kanyamũ kanini ngahota gũcokanĩrĩria nĩ ũndũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũikarĩte. Tagwo Ani Wanjirũ,
Niĩ ndutaga wĩra wa gũtuma nguo Githurai 45. Rĩu wĩra ũrĩa ũkoragwo hakiri-inĩ ciakwa thaa ici, tondũ wĩra wa nguo nĩ ũthiĩte ũguo, rĩngĩ ũgatinda mũthenya mũgima ndũratuma ona ĩmwe. Ingĩenda kũiga iratũ ici citagwo maprota, wĩra ũyũ wa mari ndukania ũguo, tondũ ũcio nĩ nyonaga rĩngĩ ndũngĩagia kĩndũ, no rĩu okorwo nĩ wĩra wa nguo, ona okorwo rĩ oho thikũ ici ndũrateithia mũndũ. No rĩu okorwo nĩ wĩra ta ũcio wa maprota rĩ, rĩngĩ ndũngĩaga mũndũ rĩngĩ ũgũka kũgũra. Nĩ ũhoro wa ma atĩ biacara nĩ icemanagia na mathĩna, no kĩrĩa ũrabatara nĩ motaro mega, ũmenyo na kĩhonia kĩrateithia gũtwarithia biacara yaku na mbere. Bengi ya Equity ĩrĩ na ihonia icio ciothe ciĩgiĩ maũndũ ma mbeca, maũndũ matarĩ ma mbeca, arĩ itemi rĩa gũkũria biacara. Na Muthoni o rĩngĩ nĩ tũkũnyitanĩra na mũtaramu kuma kwa Equity arikarikĩrie ndeto ĩno ya daring to go further. Ũhoro wa motungata na marĩhi na njĩra cia kĩrĩu, motungata marĩkũ mwĩna mo thĩinĩ wa bengi ya Equity? Wĩna thimũ yaku, wĩna solution kuma bengi-inĩ ya Equity ĩrĩa yagũteithia atĩ for any transaction kana ũthogori wothe ũreka nĩ hota kũ receive mbeca thĩinĩ wa account yaku kũhetũkĩra thĩinĩ wa thimũ yaku. We have many mobile solutions, no ũtũmĩre app kana ũtũmĩre USSD, na nĩgetha wenda gũtũma mbeca, wenda kũ receive mbeca, ona wenda kuona kĩrĩa wĩna kĩo thĩinĩ wa account yaku, wenda ku access loan facility no twari horo wayo unsecured, nĩ ũkũhota kũingĩra thĩinĩ wa thimũ yaku ona ũtagũthiĩ thĩinĩ wa bengi na wĩke request, na thiĩ tũgacoka tũgakwarĩria na ũkagĩa na solution o thĩinĩ wa thimũ-inĩ yaku. Kuongerera njugi atĩ ũhoro wa kũrĩha kana kũ receive payments na njĩra ĩrĩa twĩnayo ya kĩrĩu, ta rĩu twĩna ĩmwe ĩtagwo Pay with Equity, ĩyo nĩ gũteithĩrĩria kũ receive mbeca kuma kũrĩ customers na njĩra ya raithi. Ona ningĩ ũngĩtũmĩra thĩinĩ wa mũtambo wa 247 nĩ ũkũhota kũ receive mbeca ciaku mathaa 24 thikũ mũgwanja, koguo nĩ kuga okorwo nĩ mũthenya kana nĩ ũtukũ nĩ ũkũhota kũ receive mbeca. Then ona ũngĩkorwo mũhũri wa biacara wenda mata kũrĩha na kandi, nĩ tũkoragwo na kĩndũ gĩtagwo POS, customer nĩ agũka na kandi yake na agatuĩka wa gũswipe. Ũngĩkorwo nĩ ũrenda kũruta mbeca ciaku no ũthiĩ kũrĩ agents banking nĩ ku access banking services cia bengi ya Equity ũtakũbatara gũthiĩ kũndũ kũraihu na biacara yaku. Ũguo kwa Equity nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ mwĩnayo ya gũteithia onjoria arĩa marekuruhania na wonjoria wa kĩmabũrũri? Twĩta bengi ya Equity andũ arĩa mahũraga biacara mabũrũri mangĩ nĩ tũkoragwo na support ya international trade, na bengi ya Equity nĩ providaga kĩndũ gĩtagwo treasury and foreign exchange solution. Ĩkona na kũhũra biacara na maybe biacara ĩyo ũraruta nĩ ĩrabatara ũtũmĩre currency ĩngĩ ya bũrũri wa Kenya, maybe no tũgĩrenda ũtũmĩra US dollar kana wenda gũtũmĩra euro. Twĩta bengi ya Equity through department itũ ya treasury nĩ mahotaga gũkũhe forex kana exchange rate ĩrĩa yagĩrĩire na ĩrĩa ĩgũsupport biacara yaku, na nĩgetha hote kũ maximize ũkĩruta biacara yaku. No ũhote gwĩka exchange ya mbeca ciaku na njĩra ya kũhũthĩra the digital platform iria twĩ nacio, na hote gũtũma mbeca kũrĩa ũratũma na makahota kũgũra kĩrĩa maragũra na igateithĩrĩria biacara yao ya gũkorwo karĩ na cross border business needs. Na mbona wacira makĩria ma kwena motungata ma mbeca, kwĩna ũndũ ũngĩ bengi ya Equity ĩrateithia onjoria nini na gĩkĩro kĩa gatagatĩ gũkũra? Bengi ya Equity nĩ ĩteithagĩrĩria gũconnect ahũri a biacara, o ta ũrĩa ithuĩ nĩ tũkũrĩte, rĩmwe twarĩ gũkũ Kenya, rĩu tũthiĩte mabũrũri mangĩ ma na kũu nja, ona ithuĩ nĩ tuonete ũndũ ũcio no ũteithie customer itũ, na koguo nĩ tũkoragwo na mũtaratara wa gũconnect customers itũ arĩa mararuta biacara cia supply kana biacara icio ciothe mararuta na gũ-create network forums. Kuri ndilikinyaga tugakorwo customer itu tukamoya magathie Congo, magathie Rwanda, nigetha makona biacara iraruteka kuu uguo, kana rĩngĩ tukumaruta nginya kuu andu a Rwanda makauma Rwanda magoka ku Kenya, na tukamatwara kuri biacara iria ciĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya cia manufacturing, cia food and agriculture, cia technology, nigetha makĩgĩa na ũhoro wa kuona other opportunities. Tarĩu ihinda rĩrĩ twĩna rĩo thaa ici, we have even a program ya gũtwara customer itu thĩinĩ wa bũrũri wa China, nigetha makona andu a China indo iria mathondekaga atĩa, ũngĩ place order atĩa, na nigetha ahũri a biacara matuĩke a kwandandũra meciria mao na kĩoneki kĩao gĩa gũkũria biacara. Na connection icio nĩ iteithagĩrĩria mũno tondũ o gũthoma ũhoro wa biacara nĩ ũngĩgĩa na ihinda rĩa kũgĩa na interaction na customer na ũkagĩa na connection na customer mangĩgũteithia thĩinĩ wa biacara-inĩ yaku. Na tũkĩrĩkĩrĩria, wĩna ndũmĩrĩri ĩrĩkũ kwĩ mwene biacara ũragũthikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ? Ũngĩenda kwaranĩria na ithuĩ, tũrĩ hau o harĩa ũrĩ, twĩna branches across the country na outside the country in our 6 subsidiaries. Na ningĩ ũngĩenda tũyaranĩrie nawe no tũhũrĩre thimũ, ũtũmĩre laini itũ ya 0763 333
kibogo kana ningĩ no ũtũmĩre SMS thĩinĩ wa namba 24990 nĩ tũgũkũgĩa na horo wa gũkwarĩria na gũtarĩria makĩria na gũgũteithĩrĩria ũrĩa biacara yaku ĩngĩtuĩka ya gũkũra. Nĩ ngatho cia mwanya wa cira nĩ ũndũ wa ihinda rĩaku na mwonjoria na mũndũ o wothe wĩna rĩciria rĩa wonjoria nĩ weiguĩra wĩrutĩri wa bengi ya Equity gũgũteithia gwĩkũria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau ngĩcokie mwaro kwĩ Benjamin na Muthoni mwĩrĩ mwena ũcio ũngĩ wa studio. Ndwakĩigua nĩ twaheo ndeto Benjamin. Wega, biacara o yothe nĩrĩ na karugendo kayo torĩa ũkugĩte Muthoni na kũnyitĩrĩrwo wega ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩguo ũndũ ũrĩa wa bata mũno. Ũngĩkorwo nĩ ũkwenda gũkinyũkithia biacara yaku hau hangĩ, cerera bengi ya Equity ĩrĩa gũkuhĩrĩirie waranĩrie na mũtaaramu wa maũndũ ma biacara. Nĩ tũthiĩ na mbere kupepea na Equity Bank. Rĩu nĩ ihinda rĩa kũigua mohoro kuma kwa Equity Muthoni na tũkũnyitanĩra na Jathan Kamau. Mohoro ma Equity thĩinĩ wa tabarĩra ya pepea. Nĩ ngatho Benjamin na Muthoni na maya nĩ mohoro ma kuma Equity. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Makĩria ma arutwo 121 kuma mabũrũri ma Kenya, Rwanda, Uganda na Democratic Republic of Congo DRC marorete ma university-inĩ 33 marĩa mega mabũrũri-inĩ 16 thutha wa kũheo ũteithio wa mbeca cia gũthomithio nĩguo scholarship kũhĩtũkĩra Equity Leaders Program. Akĩrĩhĩria igongona rĩa kũmaugĩra ũhoro mũgabĩri mũnene wa Equity Group nĩwe Ndagĩtarĩ James Mwangi nĩamorĩtie mahĩmbĩrie wagĩrĩru ũgĩ wa ũthundũri na mahũndũke na mũciĩ makũrie gĩtarũ kĩa Afrika. The narrative of Africa might be the biggest contribution you make to Africa. Our narrative has been told by everybody else other than ourselves. So as you go there, that esteem, that pride of who you are is very important. But let me also say, don't allow the figment of your skin or being black to define you. Two things should define you: the competence in class, secondly, by the values you display. Values that would make you the most reliable and dependable human being in your class. Gĩkundi kĩu kĩraheirwo ũteithio wa ciringi bilioni 3 hamwe na thukuru iria marathi nĩ Harvard, Stanford, New York University, Abu Dhabi, University of Pretoria. Hamwe na ũguo Ndagĩtarĩ Mwangi nĩamerĩte mathome na kĩyo kĩnene nĩguo matuĩke atongoria rũciũ a kũrehe ũgarũrũku gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Remember why you are going out there. You are going there first to acquire knowledge. So it's good to socialize, it's good to build networks, it's good to have and take advantage of that exposure. But remember, at the core of it is the acquisition of knowledge. Na ũcio nĩguo mũthia wa mohoro ma Equity. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Na rĩu reke njokie mwaro kũrĩ Muthoni na Benjamin matirihe tabarĩra ya pepea. Nĩ twacokia ngatho nĩ gũkorwo na ithuĩ tabarĩra-inĩ ya pepea. Ũngĩenda kũmenya makĩria igũrũ wa maũndũ marĩa bengi ya Equity ĩheanaga kũrĩ SMEs, cerera bengi ya Equity ĩrĩa ĩgũkuhĩrĩirie kana ũtũme SMS na kiugo SME ũrũmanĩrĩirie na ibataro rĩaku. Rĩtwa rĩa bengi ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe ya Equity ũtũme kũrĩ 24990. thiĩ na mbere na kwaranĩria na ithuĩ kũhĩtũkĩra #PepeaRadioShow. O nginya hĩndĩ wengĩ tũkuga hamwe, dare to go further with Equity. Niĩ tuma nawe njĩtagwo Benjamin Wangari na niĩ ngetwo Muthoni wa Ngũnjiri. Ririkana o biacara o yothe yambagĩrĩria na gũkinyũkia na ikinya rĩa mbere. Wethiĩ na mbere na gũkũria biacara yaku ũndũ ũmwe na kwĩĩtĩkia. Dare to go further with Equity. Bye bye. Tafarira ya pepea na Equity Bank. Shesheni hakuhe nawe. Good morning. Ndirona riu ciatigara ndagĩka tu 6 nigetha ikorwo ikihanda wega thaa 4 na ndiramenyithio ni muiruri wa Komuthai ati haria Thika ni haria witeithie area ya Thika kuma witeithie guthii uguo mundu arorete na kuria mwena wa Keno jamu area iho ndire yonekana. Thigari cia Thika by the way nĩ nyonaga nĩ irutaga wĩra mwega mũno. Ogo harĩ thigari ndĩte na kũnina jamu nĩ cia hau Thika
na nä ngwä hoka thigari cia hau thika nä harä å rä a igwä ka nä getha jemu ä wethire nawe å ngä korwo rä jamu-inä niä ngwä kä ra rwä mbo rå tarä å rä a rugaga ndingä menya rå rakorwo rå kiuga atä a na nä ruo rå rå ndärenda å igue kwerwo atä a må thuri mwega nä woka må igä rä re rwä mbo nä hagä rä ire må no ndoka tå ine andå må thä må thenya wa rwä mbo na andå kwä hä ngä ca especially arume mehä ngä cagwo må tondå rä u nona tå indo tå rä ocokanä rie mä aka mä ingä rä u må thä nä guo må gayanaga cigatuä ka cianyu cigatiga gå tuä ka ciaku igatuä ka cianyu nä guo mwä ragwo anga ta njä ra kana nä å rä waigua rå rå Kuhangi ta kompyuta ucho Ngoina ngamenwo nĩ athuri arĩa kũririma nĩarenda kendo na aratinda kĩririma aranunuha na aratinda gĩtia kĩrĩa na nĩkĩraiko tondũ agucagia hone ndĩraigua njĩkĩte atĩ hi mũndũ wĩna kĩrĩa omayaũ nĩahe kĩrĩa ndĩraigua ngĩenda kĩrĩa tondũ ndiĩrĩgĩte kĩrĩa ndĩraigua ndĩna taki no nguĩ angĩnyuma kĩrĩa ndĩraigua ngĩenda kĩ ndĩraigua ngĩenda kĩrĩa Jogona wa no kå hota kå ina wega ona korwo kä nanda nä å nyitithätie nä ruo tå ngä ambä rä ra naruo hangä oka wega må no no nyä mbo imwe nä cindicaga må no tondå harä aini amwe tau tareke njä kä re kä rwä mbo gä kä å njä re må ndå ta å yå endaga atä a cio itakwirite no ni ukumumenya itigua riu ni rwimbo rwa heart break ure heart break nake akaumukania kamwira atiri ona wandiga wathie ndukanetigire kumwira nä horo må nene itigua riu na rä u rä niä ndå ndiä ndakumenya wega marangaigua kiuga nga handå hetagwo kä rigiti maranga atä a ta he horo rä u niä rä ndikä rä ndå ri ya kå rä a kä rigiti atä nä ndå ri ya kä rigiti nä kuga atä rä ndå raga kä rigiti nä kuo må ciä njätagwo kä nanda mananagia kä nanda na rä u rä nä njiguaga å kä ina wega må no tondå rä u mwanjia na må ndå å gwä two njågå narä rwä mbo nä rå ingagä ra må no kå ina wanjia rä na wamenyire wä na kä heo rä nä matukå mathiangu ndä må ikarangu industry no ndä o mbaru erä a njå gä å ngä caria mbaru erä a njå gä piå rä na handicam nä gå tuä kaga atä rä rä mbaru andå arä a maima rå gå rå rå rä a moka guku Nairobi aingi au mandikagwo Osmani kai wewe mona kuu yani ni ndi mona kuu na noni ule amuge na mubaru ule hadisam urenda kujira no waria ke na kuu yani wega tauga we baru ule hadisam na ke na kuu mwathani ni akundeithia nda njita we baru ya guku ni nake he mundu ungi we hau ndona ta he mundu okay nake ni akuinithagia uyu ri na githie muthigari ni muthigari wa kumenyerera riri kinanda gitikagwe ona ne akamenya ni cigana cia comoka tiguo riu uguo ni undu wa mathabu ni hari rwimbo rwiragwo atiriri ati warutira Jesu na nä ruraririkana rwa gä gatoreki nä ruothe rwa maruta rwa gä gatoreki rwa maruta kenjuge harä rwimbo rwiragwo atä anga rwa matega nä hä ndä ya matega rwimbo rwa matega rwinagwo atä mutindirikanie
matega tigaru harä rå ngä rwa matega weta tiga nä ngå rå rora haha rwä mbo rå ngenagia må no tarora atä akaire Jehova akĩheo tongo ũyũ mũingĩ ma yes katarä rua rå wakwa mũingĩ wa ng'ombe na mbũri nyingĩ ma ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheana kĩu gĩtikwenda thogithi no we anga ndũrũcenjagia mũno acha niĩ nyinaga ũrĩa rũbatiĩ na nĩguo hagĩrĩire tondũ anaigua mũndũ ũngĩ akiuga wa mbũri na nyau na ngui ĩna indo ingĩ agatukania akaiga no mũndũ agwetaga rĩrĩ ũtongo ũrĩa naguo ĩni nanyita rĩu mũndũ angĩaria ũhoro wa kagui-rĩ ũtonga wake nĩ tũgui na no nginya ũkenere ũtonga ũcio wĩ naguo na nyau tondũ kũrĩ nyau cia goro ĩni weto nyau twa goro inoro mogene mutare Inoro Oroshine. Thaa inya cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Gavana wa kũrĩa Narok Patrick Ole Ntutu akinyĩrĩirie kuga atongoria ikĩro ciothe marĩ na wĩyathi wa gũcera kaunti ĩyo. Oigĩte thĩna wao nĩ ateti arĩa maracera kaunti ĩyo gũtheremia ũteti wa ũkabira na gũcogera mũingĩ. Arĩtie thutha wa mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua gũcera gĩcigo-inĩ kĩa Emuru wa Dikiri mũthenya wa ira gũtabania kambeini ciake. Ĩndĩ ona kũrerwo ũguo oigĩte kaunti ĩyo ĩrĩ thutha wa President William Ruto gũtigĩrĩra nĩ agacagũrwo gũtungata itĩna rĩa kerĩ. Na niwaambie wale wengine ambao watakuja, hii kaunti tuko na vyama mbalimbali na pia tuko na jamii zote za Kenya, na sisi ni watu demokrasia, tunapenda wageni, lakini usikuje kulete chuki. Asikia kwa kaunti kama hii, kura ya Ruto ndio iko hapa. Hakuna mtu anakukatasia uende pahali unaenda, lakini kura ni ya Ruto. Kura ni ya nani? Tũthiĩ kũrĩa Kĩrĩnyaga kũrĩa mũingĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga kana tũmũrĩke ciĩgiĩ ũgitĩri kũu kaunti-inĩ ĩyo ya Kĩrĩnyaga na mũingĩ itũra-inĩ rĩa Mũrũgara gĩcigo-inĩ kĩa Ndia Kĩrĩnyaga marenda mũnene wa borithi Kanja wa Kĩrosho gũcokia maobitha borithi arĩa merĩgĩte gũthengio mwena ũcio. Maroiga ceceni nini ya borithi ya Mũragara yakĩtwo nĩguo kũng'ethanĩra na ciĩko cia ũhagũku wa ũgitĩri. Ĩndĩ maabitha borithi arĩa marehetwo kuo nĩ macokire gũthengio. Makaya mao mokĩte rĩrĩ ciĩko cia wĩkinaĩ ciongererekete na kũmagithia thayũ ta ũrĩa Johnson Mũrĩithi aratũmenyithia. Tikinya kĩgongona gĩtheru harĩa magongona ma mwathani marutagĩrwo nĩ magũthiĩ ho na makanyua ndibei. Thĩinĩ wa itũra rĩa Mũragara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia na kũrĩa kwagĩte ũgitĩri na njĩra nene, kũrĩa ici marakorirwo makĩingĩra kanitha wa PCA na kanitha wa ACK, kũrĩa kanitha-inĩ wa ACK marakorirwo makĩra sakramendi na maracoka gũkorwo makĩnyua ndibei. Nĩ kũrĩ na police post yakirwo mwaka-inĩ wa 2009 no gwakinya mwaka-inĩ wa 2018 mbũtũ ya borithi ĩrĩa yaretetwo gũkũ yacokire kĩbĩrwo na gũcoka gũtwarwo kũndũ kũngĩ. Ĩna kila kitu gũtiũkĩrwo gũtarĩ maĩ, thitima, kila kitu, no nĩ twarigirwo thigari ciehutirio nĩkĩ tondũ rĩrĩa ciarĩ kuo gũtiarĩ na maũndũ ta maya. Kwa ivinda rĩrĩ mũingĩ w'itũra rĩa Mũragara ũkoragwo ũgĩthiĩ gwĩtia ũtungata wa mbũtũ ya borithi kũndũ kũnene. Gũkũ police post ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na gwakĩrwo nĩ mbũmbũĩ, ũkĩrĩkana mbũtũ ya borithi yakorirwo ĩkĩeherio thĩinĩ wa itũra rĩa Mũragara. Mbũtũ ya borithi ya Kenya Police na AP ciakorirwo ikĩnyitana mwaka-inĩ wa 2018. Kuma haha onokorwo gũgĩtuĩkaga atĩ borithi metagwo nĩ watumishi kwa wote, kuma haha gũthi Gatwe kana gũthi Kagumo kana gũthi Kabonge kana gũthi Kĩaruhiũ, kũu guothe nĩ makĩria ya kilomita 7. Mũingĩ wa itũra rĩa Mũragara ũtongoretio nĩ Geoffrey Miano Karimi nĩ ũrĩtie thirikari gũkorwo ĩgĩcokia mbũtũ ya borithi nĩgetha ciĩko cia wĩkinaĩ iria magũmĩire ikorwo ikĩthira kwa imana. Twatunyirwo thigari ciatũraga haha na rĩu rĩ tũkũhoya thirikari ĩtũcokerie thigari haha nĩgetha mahotage rĩrĩa marathiĩ raundi ũtukũ
nĩ gũkorwo kwĩna mweke wa kũgirĩrĩria ũici ta ũyũ ũthiĩ na mbere. Borithi nĩ ithuĩ tũthiaga kũmagĩra, kwagĩa kaũndũ nĩ ithuĩ tũthiaga kũgĩra, tio mokaga round. Ona erodas ya itũra rĩrĩ nĩ makoretwo magĩkaya, makoiga rĩrĩa kwarĩ na thigari gũkũ gũtiakorwo na kĩrĩa na mĩtugo mĩingĩ, no rĩu nĩ kũrũ itũra rĩrĩ nĩ rũrũ. No njuge borithi macokio haha tondũ waganu ũyũ rũngĩroneka ta korwo borithi haha, tondũ rĩrĩa borithi ciarĩ haha kwarĩ kwega mũno na gũtiarĩ na waganu ta ũcio. Koguo niĩ no njĩre thirikari ĩgerie harĩa yahota ĩrehe thigari nĩgetha yani maũndũ maya tũtige kũmona. Na ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ ithuĩ twĩna nĩ ithuĩ ona ithuĩ ene nĩ ithuĩ twarutire mbeca citũ imwe nĩgetha twake police station police post ĩyo, na thirikari ĩgĩtũhe mbeca cia CDF. Ngĩriboti Inooro FM kuma thĩinĩ wa itũra rĩa Mũragara gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũraithie. Thaa 4 ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 nĩ kwamũkĩra matũmo mangĩ wona ciahanda thaa 5. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Nyupe